Oro wega na ngagĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo cagũrĩte ceceni ĩno ngũthi na hũrani ya Kameme TV. Nĩ tũĩ nĩ nyingĩ ũngĩthire kũrĩ cio, no ngacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũcagũrire ceceni ĩno ya Kameme TV na nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Reke nyambe nengerane thendi na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Nĩ kũhĩtũkĩra *283# gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, box gũkwĩrĩte nĩ ithathatũ, mũhotani egwĩtwo atĩa? Ndĩmwĩte aretwo George Wambũgũ, namba yake ĩrigĩtie na hatirĩ inya ithatũ. Wambũgũ? Ĩĩ. Kwerwo atĩa? Kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ haha Karatina. Karatina nĩ kwega? Kwega mũno. Ndaigua wĩna mbia. Ĩĩ, ciĩho. Box yuma ĩrĩkũ? Yuma box ya namba 2. Ũkũigĩrĩire kĩ? 230. Wona kĩ? Ngiri 71. Ah, ũguo wĩ mbere sana. Ah, mũno mũno. Karatina thaa ici 71,000 karĩ mbia nini. Ah, mũno. Githĩ ti mbeca njega ingĩteithia mũthuri? Ĩĩ, njega mũno. Thengiũ, geithia andũ erĩ. Ĩĩ, no ngeithirie andũ othe na ndĩmere menderee kũigithia. Maigĩrĩre kĩndũ. Maigĩrĩre. Tũgeithanirie mwena ũcio. Ah, nĩ sawa sawa. Tũgĩtigana na Wambũgũ kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, nĩ tũcoke Nyairobi na nĩgetha tũcire na atongoria arĩa ndĩ nao ũmũthĩ. Na tugaga kwaranĩria nĩ kwendana, kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Tũrĩ na Mheshimiwa Macharia Takĩ thĩinĩ wa studio citũ na nĩ twĩ na Mheshimiwa wa kũrĩa Njabini, Mheshimiwa Gachomba, Kĩirũ Gachomba. Tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria merĩ matatũ megemainie na ũrĩa maũndũ maikarĩte ma bũrũri ũyũ. Karibuni sana. Mũndũ ũgwĩtwo Takĩ Mũhesh, nyambe ngũne mwaro, geithia mwĩroreri tũmenye ũtũire atĩa. Ũhoro kwanza nyambĩrĩrie nawe. Oho. Ha marĩtwa njĩtagwo Julius Macharia Takĩ, former MCA Wĩteithia, Wĩteithia ĩ Juja, Juja ĩ Kiambu, na rĩu nĩwe currently Secretary General wa the former MCAs. Nĩ tũrendaga mũno kũ strengthen devolution. Na tũkĩgeria gũ strengthen devolutions, we have seen, because we have the first assembly na the second, arĩa tũkĩte tũkona hena gaps cikoretwo cikuo, ona tũngĩka maya mangĩ mothe, devolution ũrĩa ĩhuana cannot help us, ndĩngĩtũteithia. There is a lot of gaps na mheshimiwa no attest to that. Ta rĩu hena maũndũ maingĩ mũno tũkwarĩrĩria. Tũkwaria. Na ndakena mũno nĩ mũikari wa Wĩteithia na mũikari wa Kiambu na mũikari wothe harĩa arĩ ũrĩa ũratwĩrorera. Oya. Thank you. Asante. Mwezi Gachomba. Ah, thank you Maina wa Kĩhumo na mheshimiwa mwenzangu. Wa mbere ngwamba kuoya kanya gaka njokerie Ngai ngatho tondũ wa gũtũkinyia gĩikaro gĩkĩ gĩa Kameme twarie na andũ aitũ. Ah, Mũgĩkũyũ augire kwaria nĩ kwendana. Oya. Twaria nĩ tũkũhota gũthondeka mathĩna me bũrũri ũyũ witũ, kũrĩa tũkũhota gũthondeka tũthondeke, tondũ bũrũri ũyũ tũrathiĩ bũrũri nĩ witũ. Koguo wa kerĩ njokerie bamĩrĩ yakwa ngatho na nĩ tondũ wa kũharĩria rũcinĩ tene na gakorwo ndĩ gũkũ. Oya. Na mbura nĩ nene kũrĩa Nyandarua. Nĩ nene biũ. Nĩ nene. Koguo rĩu nĩ tũratanya magetha mega biũ. Mako mega. Aha. Ĩĩ. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Macharia Takĩ. Yes, sir. Hatarĩ kũrĩa marĩgu, tũkwamũrĩka ndeto ĩyo waingĩra nayo. Na tũkũmenyithania na gavana wa Gĩthumo Anyang' Nyong'o, ũrĩa ica ikuhĩ ũraririe na arauga the enemy of devolution, akĩorota thirikari nene nĩ tondũ wa disbursement ya mbeca thirikari cia county. Na, okay, na ũtongoria wa rũgongo nĩ ũkoretwo ũkĩmũrĩkwo mũno makĩria harĩ ũkinyanĩria wa motungata ma thirikari cia county. Yes, ũguo nĩ ũndũ wa mbere, na governors aingĩ manalaumu national government, nginya hingo itũ twanalaumu national government. Warĩ kuo hĩndĩ ũtongoria wao? Wa Waititu na Nyoro. Aha. Ithuĩ twarĩ na magavana merĩ. Wĩ mũtongoria, wĩ mũtongoria, magavana merĩ. Ĩĩ, magavana merĩ, na hingo ciothe twana complain nĩ ũndũ wa disbursement ya kĩrĩa, no ũrĩa magavana matendaga kwarĩria na matendaga kũgweta ĩ nĩ atĩ nĩ marĩ local revenues, local own source revenues ĩrĩa mao enyewe marogotaga. Na ũngĩrora nginya 90% ya magoti marĩa maroywo kũrĩa macinani maingĩ mokaga through the national, the county governments. Governors matikarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa mekĩte na mbeca iria menacio ona magĩeterera ici ingĩ. Ta rĩu Kiambu, ngũhe example, nĩ twahotaga kũrogota from five, almost 5 billion, na thaa ici Wamatangi nĩ arathondekete budget ya almost ya local revenue ya almost 11 billion. Nĩ twanyita nginya hau 11 billion. Ndũkaigua gavana akiuga atĩrĩrĩ, 11 billion ici ndamba kũrogota ĩ. What are the mechanisms tuthondekete cia kwamba ku mitigate mathina maria mekuo nigetha mbeca ici to no cigoka ĩ, tondũ gũtirĩ exchequer no icererwo, no gũtirĩ ĩrũgaga. Nĩ twanyita gwĩkinya mweri wa ĩtandatũ ũyũ tũthiĩte ĩ, gũtirĩ exchequer ĩrũgaga. So ũrĩa niĩ nyonete magavana makĩhithanĩria ĩ, nĩ kũ blame the, nĩ gũ transfer the burden. Ta rĩu nĩ ona thaa ici hena igoti hena cira wĩkuo ya kuga atĩ mbeca iria cikoragwo cia fuel, cia road maintenance levy iria cikoragwo guoko-inĩ kwa ma MP ciũke kwĩ ma governors. Nĩ twanyita nginya hau? Ona hingo itũ mbeca icio citiarĩ na ithuĩ, ciarĩ na ma MP, na you can attest to that, atĩ wone atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ta mheshimiwa ĩ, mena budget mangĩhota gũthondeka ya mabara, no rĩu nĩ makona thani ĩno itũ ya irio ĩ. No budget ĩno rauga mangĩhota gũthondeka mabara rĩ, Yes. no yo rauga matiga complain maga kũheo this 15%. Nĩ maheagwo. In fact, we don't even give 15%. National government hingo ya Uhuru twaheagwo almost 20%. Almost 20%. Thaa ici tũrarĩria ũhoro wa 22 to 23%, koguo beyond 15% ĩrĩa tũhetwo nĩ ĩkĩrĩte. No kĩrĩa ndĩrenda ũrore ha bwana Kĩgumo ĩ, nĩ atĩrĩrĩ, there is that maũndũ mau nĩ tũkwaga gũkorwo twĩna revenue ĩ, governors matiĩkĩrĩte mikakati ya kwamba kũ utilize iria nini menacio kamũira mokĩte ici, tondũ ici nĩ gweterera. Ona ithuĩ thaa ici kũrĩa tũrutaga wĩra ĩ, mũcara nĩ ũceragĩrwo. Ona mheshimiwa no attest to that. Na mũcara wacererwo itukuga atĩ ndikarĩhwo, no ngarĩhwo, no njagĩrĩirwo gũkorwo njĩkĩte budget, ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩna gatuka gakwa kanini handũ ĩ, na nĩ kararehera ciringi 5 ĩ, nĩ njagĩrĩirwo kwamba kũmitigate. Okay, amba nyitĩrĩre mwesh, ndĩrenda tondũ we ũkoretwo rĩu wĩna wĩ bunge-inĩ, we wĩ bunge ya kana rĩu, ũkoretwo kuma hĩndĩ ya devolution yambĩrĩirie. Yes. Governors wa kũrĩa Gĩthumo nĩ anĩrĩra nauga thirikari nene nĩ ĩratuna moko kũrĩ ũhoro wĩgiĩ devolution, na nginya nĩ aragwetire ũhoro wĩgiĩ mbeca icio mheshimiwa take agweta ici cia maintenance, cia mabarabara, ici cia fuel levy, ũhoro ĩrĩa maybe cirenda kũrigĩrio thĩinĩ wa national government. Mheshimiwa take arauga atĩrĩrĩ, nĩ kũ blame the national government, whereas you have money thĩinĩ wa county iria tũtangĩmenya nĩ mwĩkaga nacio. Ah, thank you, bwana Maina. Ngwĩciria arĩa mathondekete gatiba na maugĩte devolution ciũke nĩ mamenyete ũrĩa mekaga, the drafters of this constitution, tondũ kĩrĩa andũ aitũ mekaga rĩ, matiendaga kũhũthĩra gatiba, na gatiba ũngĩthoma wega, tondũ matithomaga, ĩro supreme power belong to the people under article 1. Aigua atĩ hinya ũcio rĩ, ũngĩthiĩ hau kĩanda rĩ, nĩ ĩrakwĩra mũraiya ũyũ no ahũthĩre watho ũcio directly atagũtinda akĩnjũria angĩkorwo gũtirathiĩ wega. Devolution yokire kũrehe services closer to our people, na hĩndĩ ya devolution yokire, nĩ yokire na percentages ya wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩheo mbeca in some counties. Na bwana Maina, ũngĩrora mbeca iria bũrũri tũrarogota, marathiĩ gwĩka budget ya kĩndũ 4.1 trillion. If you tell us that you are giving us 15% of that money, ta kũruma waruma counties, na nĩ functions iria cienda the county governments are in the schedule 4 ciho, na nĩ imwe na matina ma devolve fully to the counties. Gaikũra atĩrĩ, Maina, andũ matige kwĩhithĩrĩra. Ũngĩigua gavana akĩrwo ta rĩu Raila nĩ anegera mũthenya ũngĩ akĩũria nĩkĩ kĩragiria kaunti icio mbia, tondũ nĩ tuona services iria nyingĩ ũngĩthiĩ kũrĩa macinani, kawĩra karĩa karoneka kaingĩ nĩ ka gavana araruta, gavana wa Matangi, na kawĩra karĩa gavana Badish araruta. No ngorwo maũndũ marĩa marutwo nĩ national government, mawĩra marĩa ĩraruta, okorwo nĩ maĩ, nĩ marĩ kũ devolve, na kwĩna maĩ tuna Ministry of Water ĩheo bilioni kadhaa, billions of money. Ũthiĩ nyamũ ta health sector ndĩrĩa devolve bure ĩna billions of money kũrĩa igũrũ. Maina, wambe ũrie atĩrĩrĩ, mbeca ici matuga nĩcio kũrĩa national rĩ, handũ ha mbeca idevolve kũrĩa mwananchi wa kawaida rĩ, nĩkĩirega kũu. Niĩ no nyende gũtetera ma governors ũrarĩhwo revenue bill ĩno, ĩno ĩtagwo the revenue shareable revenues. Ta rĩu ta kaunti ya Nyandarua rĩ, tũrahetwo kĩndũ 5.6 billion from the national cake. Local resource icio warauga OSR nĩ ira depend na kũrĩa mũrarogota magoti. Ta rĩu kũndũ ta Nyandarua rĩ, tũrogotaga less than half a billion, almost 600 million per year, because you see, rĩrĩa korwo taumire rĩ, twĩna ka history, tondũ nĩ tene twatũraga kũrĩa kũrĩa Nyahururu, tũkĩrirũkĩtwo tũkĩrehwo Karau kũrĩa twanjirie from the scratch kwambĩrĩria gwaka ma governor's office, county assemblies office, and all those problems are still there. Kauga atĩrĩrĩ, Thirikari nene ĩtige kwĩhitha nĩ ĩtũme mbeca counties. Ona korwo mheshimiwa no akwĩre ũrĩa tũrauga, ona ndagĩka ĩno he mbeca itarĩ iraririzwo. Angĩkorwo ndagĩka ĩno andũ maraheo mũcara wa January rĩ, January. Mũcara rĩ, tũrabocwo ithuĩ ta mbunge because I sit in the board ĩrĩa ĩheanaga ĩrĩa mbunge, tũrabocwo gũthiĩ bengi gwĩka kanyamũ itũ MOU na bengi tũrĩhe andũ aitũ mĩcara. Kũndũ bũrũri witũ warogota magoti na ĩreka budget ya tririoni 4. Maina, kwĩna kĩeha bũrũri ũyũ. Ũngĩrora mbeca iria irarogotwo bũrũri ũyũ reke ĩno, ndonire Commission of Taxes I complain atĩ mĩeri 9 kuma ngari nginya rĩu ndagĩka ĩno mĩeri 9, mbeca iria marogotete magoti ciarogotetwo mĩaka 10 andikĩra ngo. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, mbeca icio nĩkũ irathiĩ? Maina, mbeca nĩkũ iraiywo? Mbeca niĩ ndĩraruta magoti, nĩ ndĩrataxwo, no marataxa nginya nyũmba tũtagaikara. Cari icio icio nĩcio itatũteithia. Maina, kwĩna thĩna na mweci mwetĩkĩre ndũke haha kũhaka mũndũ maguta ũrĩa gũtagĩrĩire. Governors nĩ ma-empower. Kwĩna problem ya Senate ĩkiuga governors maheo 500 billion counties, goka kaigua mbeca icio nĩ ciaregwo na Commission on Revenue Allocation ĩrauga mbeca ici nĩ iheo counties mahote kũ develop na mahote gũthiĩ na mbere. Maina, thĩinĩ wa budget ĩyo ũraigua, ona kana nĩ ya county, kana nĩ ya Kiambu, kana nĩ ya Nyandarua, ũrerwo mbeca iria iroka counties 5.9.6 billion plus 600 million is about 6 billion. 6 billion nĩ ũrerwo 70% ithiĩ recurrent expenditure, 30% ithiĩ kũrutwo development expenditure. 30%. Yes, tondũ nĩ mĩcara mĩingĩ nĩkĩo twarĩ na wage bill, mbeca nyingĩ cia iria tũraheo kaunti ithiaga mĩcara-inĩ na maũndũ mangĩ matakũhota gũteithia mũingĩ in terms of development. Ũngĩta Nyandarua, mbeca irathiĩ development, it's about 3 billion or 2.5 billion. Okay, nyitĩrĩra, bo nyitĩrĩra hau Mhesh, na nĩgetha tũkere mheshimiwa take, tondũ Mhesh ona ũrarĩ thĩinĩ wa mbunge-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ kuo na tũranie ũhoro wĩgiĩ wa tondũ niĩ ndĩraquote mũndũ ũgwĩtwo Governor Anyang' Nyong'o. Mheshimiwa nĩ case study njega tondũ nginya thaa ici nĩ current MCA, nĩ arakĩmenya ũrĩa maratirithania na ũtongoria. You see, then o toguo mheshimiwa aroria, mbeca ici rĩ, 15% kana ona ũcio 20 kana whatever you call it rĩ, is the national government ũratigwo nacio ciake? Reke hena kaundu mheshimiwa haha agire kũ mislead na ndenda guka quote. Honestly, nĩ heanagwo katiba yugĩte ĩno, the max, the minimum nĩ 15%. Is 15% being devolved? The problem ĩrĩa agĩrĩirwo gũtwĩra nĩ atĩrĩrĩ, mbeca iria ciheagwo thaa ici nĩ percentage igana nĩ twanyita kwao arauga. In fact, kwao nĩ ĩrĩa ĩrarĩ kuo ĩ marorete only 300 million, Kiambu mũkĩwa ma about 6 billion. Koguo the failure ĩrĩa twĩnayo nene mũno, na ũngĩrora nginya mheshimiwa no oke haha atwĩre ma biashara ciothe, almost 90% ya biashara iria ci mashinani cirĩaga county. Mũndũ tiga no andũ a pay slip tũngĩ matwaraga mbeca national government aingĩ, 90% ona ndathi kũiga kabiashara kuma register, kuma business permit nyingĩ, mbeca biashara iria tũhũraga tũrĩhaga county. Koguo counties iria cina mechanism cia kũrĩha, cia kũrogota revenue, cina mbeca. Koguo ũrenda kuga nĩ njĩra Maina, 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 I want just to correct because it is very right to correct. Rũrerwo atĩ 15% nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo counties, magĩrĩirwo gũthiĩ 45%. No. No kũringa no kwambĩrĩria mambagĩrĩria 15%. 15. Minimum. Yes, the minimum. The minimum nĩigua. So you can even go kũringana na goodwill, mheshimiwa. Good. Kũringana na goodwill ya thirikari ĩrĩa ĩho, no ũheane nginya 50%. No ũheane nginya Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona engĩ nĩkorwo akĩmenya angĩkorwo thirikari ĩragũta billion trillion, ĩreka budget ya tririoni 4 rĩ, use your common sense, ũrahe 50% cia wĩra ũrĩkũ? Ndũtware nginya 40 ako nĩ ũrenda gũthondeka kaunti nĩ gũkũra. Maina, reke ngwĩre ũndũ ũmwe ari ũhoro wa OSS. Kĩrĩa kĩnyitĩte Nyandarua tũkorwo tũrothambia. Ngũrie kĩũria, katiba yugĩte atĩa? Yugĩte 50 kana yugĩte 15%? Start from 15%. Good. The As you minimum. climb. The minimum. As you climb. 15%. And as you climb, you make sure that the magoti no mathi makĩhaicaga ĩto waragĩciarwo mũthĩ tuwagĩkorwo rũciũ ũrĩa indo iria mũthĩ tukauma rũciũ. Ndauga atĩrĩrĩ, Maina, 600,000,000 icio twarogota kaunti na matano rĩ, nĩ kũringana Angĩ arauga mũrarogotete matatũ. Ah, no, In fact, target tuigĩte 500, it was 500, no tũrauga atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩyo tũrarogota matandatũ. Ngauga atĩrĩ, Maina, nĩ iradepend nĩ kaunti ĩrĩkũ. Kaunti ta Kiambu rĩ, ndũngĩmĩigana na Nyandarua. Nyandarua is a virgin county. Ningĩ ndũngĩhota ningĩ gũthiĩ kwĩra andũ kũrĩa macinani atĩ no nginya ũmagũthe nginya ũmorage nĩgetha ũmetie magoti. Kũrĩa kũrĩa mbeca irĩ, we nĩũramenya kũrĩa mbeca irĩ. Ũngĩramũria atĩrĩrĩ, arega kũria national government ũhoro wa 75%. 85 actually. 85% Reke tũke, irathiĩ reke tũke, kũ? reke tũke, reke rĩu. Ona nĩho Ndĩrenda ngwendaga gũcokia gũcokia ndĩmwĩre Aya, atĩrĩrĩ, nĩwe wĩna Abotige. mwaro, nĩwe wĩna mwaro. Ndenda kũmũria atĩrĩrĩ, no nyende anjĩre atĩrĩrĩ, No, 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 okay. no nyende mheshimiwa tũkorwo twĩ honest, tondũ kĩrĩa tũkoretwo twĩ nakĩo mũno ĩ, tũkaga kwĩra mũthikĩrĩria witũ kĩrĩa arenda kũigua, tuka Na surpass the tũtikarie the blame. maheni. Tũgoka ndamũria nĩkĩo Okay. ndamũria atĩrĩrĩ, katiba twĩnayo haha Okay. ĩtwĩrĩre atĩrĩrĩ nĩ 15%, 15% ĩ nĩ yũkaga kũrĩa Nyandarũa ĩ, nĩ biacara cigana cihũragwo cikarogotwo igoti cigoka national government? Twambe twĩyũrie ũguo, nĩgetha rĩrĩ tũkĩrĩa atĩ no national government ĩ ĩraruta magoti Aya, mao kũ. nĩ Koguo 90% nĩ ndĩrenda tũgetere gũcoka hau ngiuge reke atĩrĩrĩ, tũgetere 90% ya biacara iria ci Nyandarũa citeithagia na cihũragwo Okay. na cirogotagwo nĩ Na aya. biacara icio ciothe rĩ, Yes. nĩcio tũrerwo atĩrĩrĩ mahotete kũrogota only 500 billion. Yes. Reke Biacara ngũcokerie, icio ciothe na reke mĩgũnda na kĩ. ngũcokerie, reke ngũcokerie harĩa mheshimiwa angĩenda athi eke, tondũ ndaigua ena tamu nyingĩ mũno. When I was an MCA, we tried level best, ona ngũcokeria nginya wa matangi ngatho, tondũ nĩ okire akĩona loopholes iria ciĩkuo. Nĩ ũgũthiĩ Nyandarũa ũkore atĩ mbeca nyingĩ citirarogotwo tondũ marenda gũkenia andũ. Nĩ twanyita woka gũkũ Kĩambu ĩ, igoti okorwo nĩ ta ngari gũpaki nĩ ũkũrĩhio 100. Nĩkĩo ndaigua kiuga tũtige ũhoro wa kwaria Nyandarũa ĩ, tondũ atĩ nĩ kaunti njerũ ya macinani. Kilifi ĩno na nĩyo ĩ ruro nginya nĩheagwo nginya ũteithio wa irio ĩ, nĩyotaga nginya kuoya almost 1 billion. Gũkũ Nyandarũa kũrĩa kumaga irio nyingĩ ĩ, matirĩ mathondeka nginya processing nĩgetha mahote kũ spur growth ya economy yao. Where we have failed as a county governments nĩ from the source. Tũgoka tweka recurrent, aigua kiugo kĩega mũno atĩ more than 70% ya revenue ya county na exchequer ĩthiaga mĩcara-inĩ, expenditures, and that's a problem ĩrĩa twĩ nayo. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, ona icio 600,000 moya ĩ, ona tugicite 500 ĩ, meteire national government yũke yongerere nĩgetha yambe ĩrĩhe mĩcara. Na no njĩre mheshimiwa oke atwĩre atĩrĩrĩ, budget-inĩ yao, kwĩ budget-inĩ yao ĩ, nĩ mahotete gũka maka weed out the ghost workers, nĩ mahotete gũka makauga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote gũthondeka mabara ĩ, these and these are the ways we want to Maina ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ngwenda gũcokia atĩrĩrĩ. Ngwenda gũcokia. Mũhecenda ũrarĩ thĩinĩ wa county assembly, Yes. tondũ ũrarĩ kuo rĩ, nĩ mũrarĩ na challenges ya Exchequer. Recurrent expenditure? In fact, ndarĩ chairman wa public service and we did a very good job. We weed How out. much was going to development Yes. vis-a-vis? Tukiuka Maina, Maina. Okay, reke acokie nĩgetha tũgĩũka ngone. Tũgĩũka hingo itũ ĩ, twakorire recurrent budget ĩ almost 76%, which was way beyond the agreed. Tũgĩũka ithuĩ tũkĩ weed out the ghost workers. Tũgĩũka tũkĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma haha ĩ gũkorwo kwĩna overlapping ya services, nĩgetha tũhote kũ improve maũndũ maya mothe na tũnyihie haha ĩ. We were able to reduce it to almost 64%. Nĩ twanyita tũgĩka nginya tũkĩa na task force na ũrĩa Kang'ata nĩ arekire, agoka akauga atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ ĩ, mbeca tũtingĩkorwo tũrarĩha maũndũ maya mata matagĩrĩire. Nĩ twanyita ũgoka ũkarora budget nyingĩ yao ĩ ĩthiaga recurrent, na nĩkĩo kuona nginya gavana makũheana tũcui, maheane fertilizer, maheane kĩ, tondũ recurrent ĩ ĩkoragwo ĩ easy kũ appeal to the masses. Maina, Maina, ngwenda gũcokia njuge atĩrĩrĩ, ngwenda kuga atĩ Maina, wa mbere, kũringana na mbeca iria igayagwo nĩ thirikari, ũguo arauga 15%, ta rĩu Nyandarũa ĩkĩheo 5.6 billion, arĩa maheo 12 billion or more than that million because of the population of that. Ngauga atĩrĩ Maina, kũringana na ũrĩa kaunti yanyu ihana, ũrĩa ĩkũrĩte na ũrĩa ĩhana rĩ, ũngĩ compare Kiambu kũrũgamĩtwo nĩ Kenyatta na gũta Nyandarũa, which is a virgin county, acio maragota mbia ona maragota na billion 20. They have the capacity to do that, but in our county, as a virgin county, we have tried our best. Kuja Nyandarũa kũndũ gũtarĩ barabara iria gũtũragia barabara, gũtia bara cia mũthemba ũcio ndagĩka ĩno kũrĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, reke tũtige gũcuga court kũrĩa mbia cia mũingĩ irauma, whether it is the national government or the county government, we are all taxpayers. Naguo no tie gũ zero in atĩ Nyandarũa kana Kiambu kana kũrĩa kũngĩ, icio nĩ cia mũingĩ. Tũrutaga magoti ithuothe, ũrĩa ũruta igoti, reke tũre mbia yothe ya thirikari ĩrĩa ĩrutagwo igoti kũrĩa ĩrathiĩ. Na nĩkĩo ndĩũrie kũrĩa, very simple, ndũkũnja tondũ wanengera ciringi 10 harĩa ũtirĩ ũgĩcikinyĩra, no ũtigĩte ciringi 90 kũrĩa igũrũ ndwaria ũhoro wacio. Maina, reke tũkorwo twĩ andũ sincere, tũteithie andũ aitũ. Rĩrĩa mũthuri wa atĩrĩrĩ akorwo twĩ mheshimiwa nĩ ũrĩa ndĩraria ma disbursement of funds, development of the county is a problem. Na thirikari yako nĩ wa Kenya Kwanza, tondũ atarĩ aragĩsupport. Ngauga atĩrĩrĩ, kaĩ matangĩthiĩ mere thirikari ĩyo yao atĩrĩrĩ, twarai mbeca counties kũrĩa na katiba ĩrauga every year of every financial year. Why do you do the budget? Twĩkaga budget nĩgetha 1st of June gũthiĩ na mbere ũrehe mbeca county. No ndũgĩkaga budget wathiĩ June, July, agagũtirĩ mbeca mũrarehe, ũcoke ũnjĩre nĩũrenda county ikũre. Maina, I want just to tell my friend, athiĩ mbeca icio iratigara 85% national government ireho county. What is this 50? Tondũ ĩrauga minimum nĩ 15%. Why can't you use your common sense? Wone counties nĩ irakũra, kwĩna mathĩna counties. Ndũthiĩ ũkĩongagĩra mbeca kũringana na ũrĩa mũrarogota magoti. Ti kwĩhitha mwena ũmwe. Pereka pesa kwa county. Watwara mbeca rĩ, kwĩna mechanisms cia gũcengia mbeca icio, kwĩna maũndũ ta kwĩna auditor general, kwĩna COB, arĩa maroraga mĩtaratara ya thirikari. Hena ũndũ macimuga ũhoro wĩgiĩ mũrĩ a ngirigaca na ũhoro wĩgiĩ he kĩganda tũtũrĩte twarĩtie kĩa kĩarĩ gĩa kĩa Yes. Ũhoro ũcio I wathire can atĩa? mention that maina ngwĩciria ta kĩganda ta kĩrĩa tũragũra Njambi-inĩ, hena kĩganda mathiaga makĩhingũra indo twa aggregation centers. Thirikari ya national government ĩyo ya Kenya Kwanza, ndikĩrĩ wayo, maugire nĩ makũrehe 250 million kĩganda kĩ harĩa Njambi-inĩ. Niĩ am I sit in the budget committee. Mwaka wa mbere auga nĩ twathire tũkĩheana milioni 100, tũgĩkĩra budget-inĩ itũ, kĩganda gĩkĩambĩrĩria. Mwaka wa kerĩ, tondũ it was a matching, county government 250 and the national government 250, a shilling for a shilling, citũ nĩ twĩkĩrĩte budget-inĩ. Cia national government rĩ, iria maugire nĩ mekũrehe hau rĩ, ithe ciakinya kũndũ kũu, Maina? Nginya ũmũthĩ. Ũcoke ũnjĩre atĩ nĩ megũkĩria bottom up approach economic model ĩrĩa matwĩrire, ĩ tondũ maugire atĩrĩrĩ, tondũ niĩ county ta ya Nyarũ ndĩkĩaga kĩganda, kwa kĩganda kĩu kĩrenda billions gũkũrĩka, is billions, billions of money, na kwĩna maũndũ marĩa county ĩragĩka. National government nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndingĩhota kũrehe mbeca iria ĩranĩire kũu kĩganda kĩu twahota kũrĩkia kĩganda. Reke ndĩmũcokerie hau. Midrads, we nĩ wamĩra Midrads, it is adjacent plant na kĩganda kĩu harĩa kĩrĩ. Kĩganda kĩu mathire makĩrehe igoti-inĩ na ikĩrwo Midrand, ũngĩthiĩ Midrand tondũ gĩakĩtwo na mbia cia mũingĩ in terms of shareholders. Kĩganda kĩu mwene nĩ kĩrĩku. Ũngĩthiĩ kũu gũtirĩ kwĩna kĩganda, kwĩna macini cia gũpaki waru, kwĩna macini cia gũthondeka plastic, icio cia plastic, kwĩna nyamũ cia gũthondeka iria, gũkima mĩkimo na maũndũ mangĩ maingĩ. Kĩganda kĩu nĩ kĩrĩku. Gũgĩtuĩka gĩkĩtwo mũgũnda wa thirikari mwena, Maina, gĩkĩrũgamio. O ũrĩa andũ aya maratwĩra atĩrĩrĩ, twende gũkĩria andũ aitũ anake anini mahote gũkũra ĩ, mama mama mboga okĩre ĩ, mwana wa bodaboda okĩre ĩ, economy itũ ĩkũre. Maina, andũ aya maraithia cira igoti-inĩ ndagĩka ĩno kũrora cira ndũrathira, kĩganda kĩrĩkie. Atĩ gĩakĩtwo Andũ aitũ. Yes, Andũ arĩkũ? Andũ gĩtirĩ arĩkũ? na gĩokĩra, no nĩ kĩrĩkie na maũndũ mothe magathira. Ngĩũria atĩrĩ, Maina, kaĩ thirikari ĩtangĩtĩkĩra either kĩganda kĩu gĩakĩtwo mũgũnda wakwa kana mũgũnda waku kana mũgũnda wa ũrĩ, Maina? Ndwagĩrĩirwo kuga atĩ tondũ kĩganda mũgũnda wakĩtwo gwa thirikari atĩ gĩtigũkũra. Hena Maina kaũndũ ngwĩrire na nĩ ngũcokera haha. Niĩ ndigũka haha ngwĩre ũrĩa Wanjikũ arenda kũigua. KIPES, na no ũrore tondũ niĩ nĩ ndĩ ndutaga wĩra hau ha KIPES. Tũthiĩte county ciothe na no njende mũheshimiwa, we be very honest, we be niĩ ndutaga kũu gwa KIPES. Uga, Na no uga, nguonie uga. atĩrĩrĩ, Ah, uga, thiĩte onake ciothe, county. Uga. Thiĩte ciothe na twaigire tũkwambĩrĩria na 18 ya ya county ĩrĩa ya Mount Kenya yarĩkirie mbeca budget-inĩ nĩ Kiambu na Kirinyaga na Meru. Cio itirĩ Maina. Ici nĩcio na Maina. ngwenda mũheshimiwa Maina. ũnjĩre atĩrĩrĩ, Maina. ihinda rĩa haha Maina. na reke njarie, ndamba gũgũthikĩrĩria, ndiraũinda e haha na aiga aikara budget-inĩ nĩ atuonie e haha. Maina. Atuonie atĩrĩrĩ, kĩganda kĩao ĩ nĩkĩo gĩkĩ mekĩrĩte mbeca ici. Ogo Na nĩ icio mekĩrĩte mbeca Ah, ici. Maina, ndamba Maina. atĩrĩ- You see. ndamba gũkira Maina, na Maina. ndĩrenda tuge atĩrĩ, Aba- niĩ ndamba gũkira ngũthikĩrĩrie. Auge atĩrĩrĩ, kĩganda gitũ ĩ ithe ona ĩna mbica nĩcio ici, na no ngũhũre nguonie atĩrĩrĩ, milioni 250 icio aiga o mekĩrĩte ĩ ciakĩte nginya haha, o ũrĩa Kiambu marokire marauga, o ũrĩa Homa Bay marokire marauga na maratuonia. Cia national government Cia national Maina, government. Maina, Maina, Reke nyambe Maina, ndĩkie. rĩu Reke nyambe- tũhenio. reke nyambe Rĩu ndĩkie. tũhenio. Reke Maina, nyambe Maina, ndĩkie. thikĩrĩria. Okay, okay. Njĩre Maina, tondũ wa kwaria ma. Ĩ, tondũ ĩ county. Nĩ amine county na ndamenya ndĩrauga tie kũrĩa iria njikĩrĩte 250 kana 1 kana 100 cia thirikari nene. Auga atĩrĩrĩ. That's one point. Maina, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, iganda icio it was not our agenda. Naigua hatiarũ county yarĩ na manifesto ya gũthondeka aggregation centers. It is their manifesto. Mokire kũ disrupt program cia magovernors. Maina, mũthuri ũgwĩtwo Ruto, mũnene wao arĩ gwa Kĩmathi, tũgĩthika mũtumia wa Kĩmathi, nĩ mũĩ mũkemu wa Kĩmathi, akiuga nĩranĩra 250 million na igĩrwo Immediately ati kuwa ati twambe twikire presidential directive, augire mbia ciĩkĩrwo from the national government. Anyita kuma 2022, 2023, 24, 2025, ona na nimekaga budget. Maina, reke tũke haha tuge kuga tũrakenia mũingĩ. Niĩ ndingĩkenia mũingĩ na bathure mĩaka 20 nĩguo makenia ngũmera ma tondũ kĩrĩa twĩrakĩo nĩ ũhinga na ũkora. Maina ĩ Maina show nĩ itũ tũrĩ erĩ. Thirikari ĩyo yao. Na show itũ show itũ tũrĩ erĩ, ndamũthikĩrĩria karĩkia no niĩ ndiraria. Utaongea, utaongea, nyamaza, tiga nĩ kwaria. Maina, nĩ mwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ either ũkĩrega gũtetera thirikari nene rĩ, niĩ na ndakwĩra, ndakwĩra hĩndĩ ĩngĩ atĩ mbia cia mũingĩ rĩ, Maina, mbia cia mũingĩ ti cia national government kana county government. Mbia cia mũingĩ nĩ cia mũingĩ wothe wa Kenya kana wothe ũrĩ. Njuge atĩrĩrĩ, mbia cia kaibi ya Njabi-inĩ rĩ, twĩkĩrĩte milioni 200 ma reke ĩno budget ĩrĩa tũrathoma ĩna 150 already, milioni 100 nĩ tũhũthĩrĩte about 20%, wĩra nĩ mũrute, tũrĩhĩte about 50 million. Maina, ũrenda njĩkĩre mbia cia cio cia county kĩganda gĩcoke gĩkome gĩtarĩ kĩrĩku nĩgetha wona ndarĩkia mwaka mwarora national government mũnjĩre tuongerere ingĩ na nĩmwanĩire mbia cio ingĩ iroka. It was a mashing. Ũrehe 10, ndahe 10, ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra 100, mekĩra 100 nĩguo. Okay. Aya. Yes. Nĩ arĩkia ithe tiguo atwĩra atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie kĩambĩrĩria, atwĩra ũndũ wa mbere nĩ mekĩrĩte ciao ciothe 250. Thaa ici arauga atĩrĩrĩ, mekĩrĩte 100, budget ĩno marenda gwĩka ĩ nĩyo ĩna 150. Ndũranyita ndĩrakwĩra. Ithe tiguo amba ku Okay. Ndũranyita About- ndĩrakwĩra. about- about- No, You see, Nĩnyita. Tondũ ati issue, Maina. Okay, That's not an mheshimiwa. issue. Okay, reke tũke atĩrĩrĩ. Reke tuge atĩrĩrĩ, mheshimiwa Take, tondũ wana kũĩ MC, wa kũĩ mheshimiwa. Yes. Nĩ kũrĩ mbeca thirikari yeranĩire cia Yes. iganda ici. Simple. Good. Nĩkĩ ĩkĩte so far? Yũkĩte- Tondũ kuma that far rĩ, ona korwo thirikari ya Nyandarua nĩ ĩneanĩte milioni 50 rĩ, na thirikari nene yakomĩtire mbeca cigana ũna rĩ, yo nĩ input ĩrĩkũ Yes. ĩrĩ? Good, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Kũrokire kũrerwo atĩrĩrĩ, mũcemanio mekire gũkũ Nairobi na nĩkĩo tũrathiĩte nginya kũrĩa nginya Western kũrora na kũrĩa Meru. Cokia kĩũria. Makiuga makiuga atĩrĩrĩ, makwambĩrĩria na nyamũ 14 na icio ciothe cigĩprofilwo. Iria ci 14 cigwĩkĩrwo ĩ nĩ iria ciambĩrĩirie wĩra ũrĩkũ ũcio na ũgakinya level fulani na county ĩ cigakorwo nĩ cirĩkĩtie maũndũ maya ma feasibility ciothe study. Nĩ twanyita nginya hau na ĩmwe ya gũkũ ĩrĩa yacagũrirwo gũkũ Mount Kenya region ĩ yarĩ ya Kiambu na ya Kirinyaga na ya Meru nginya hau. Nĩwanyita aya angĩ makĩrwo atĩrĩrĩ, ĩ phase 2 Yao rĩu. Mwaka ũrĩkũ? Ndauga mwaka ũrĩkũ? Yoka phase mwaka ũrĩkũ? Tondũ tamu nĩ gũthira yagĩthira. Nomenya kĩrĩa Maina nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndinokaga kũũhania, tũka kũheana fact na ũngĩrora niĩ ndĩrathikĩrĩria akarĩkia na ĩkorwo amenyerete kũũgĩria andũ kanua ĩ. No ndũkaheranie, warie ma. Ĩni nĩkĩo ũkoragwo na point ya kũka mĩhũndi na ũgoka na gabuku ũkandĩka. No ni maheni mo itendaga, Maina. Nĩwanyita agoka akauga atĩrĩrĩ, metwo kũrĩa ĩ merwo ici Project ĩno 14 yambĩrĩria mwaka ũrĩkũ? 14 14 na nĩ kũrĩka cirarĩka. Project ici ciaranĩirwo 2022 or Ciambĩrĩirio 2023? 2022 cikĩambia kũlaunch, na no ũrore kana Moses Kuria nĩ athire kũlaunch ya kũrĩa Kirinyaga, ah, kũrĩa kwao Nyandarua. Acha, Nĩ twanyita tũrokire. Moses Kuria ndathire. Acha kuja. Koguo iria ciambirio ĩ nĩ iria Moses Kuria athire kũlaunch eta representative wa national government. Koguo angĩkorwo ndokire ĩ mũrokĩra ha? Twari, let us be honest. Maina, point of order. Ona bukĩrĩa point of Thirikari order. Nĩ wanyita? nĩyeranĩire mbeca. Mũthamaki Thirikari nĩyeranĩire Thirikari mbeca. yoka ĩ, thirikari yoka ĩ, president nĩauka nĩeranĩre na akuga nĩ aheana 250 ciĩkĩrwo budget-inĩ. Nĩ wanyita? No budget ĩyo ĩgĩthondekwo ĩ, tuge nĩ yoka ta ũmũthĩ, tuge oka ta mweri wa ĩnana, ĩramaanisha icio cigwĩkwo supplementary igĩkwo. Nĩ twanyita? 2027. Rĩu nĩwakĩigua niĩ eko Tondũ ndoka twambie kũrũgamia haha. No rĩu auga president atĩ akauga. Twambie Ndaheana 2023. example atĩrĩrĩ, angĩũka ta thaa ici ĩ, ĩgwĩkĩrwo budget-inĩ ya ĩno ĩngĩ ĩgũka. Ithuĩ tiguo ndauga budget-inĩ ĩgĩthondekwo ĩkĩrwo tondũ president okaga na mbeca ciake. Eranĩire rĩ? Angĩũka Maina. angĩũka okorwo oka ta August ũguo ĩ, mbeca icio cigwĩterwo nginya rĩrĩa cigwĩkĩrwo kĩ supplementary, na nĩgetha ciĩkĩrwo supplementary ĩ, no mwaka ũrie Kĩrĩnya Nyandarua kũrĩa kwanyu ĩ, are you prepared nĩ mbeca ici ciũke ciĩkĩrwo? Na nĩkĩo metirwo nginya mũcemanio nĩ gũkũ Karen nĩ Deputy President Kindiki, magoka makiuga atĩrĩ o enyewe nĩkĩo ndakwa ithuĩ tũthiĩte ici ciothe, magoka makauga atĩrĩ na ngũhe na ya gũkũ Kiambu tondũ ĩ hakuhĩ na no ũthiĩ ũrore Kiambu, agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, niĩ yakwa ĩ nĩ neanĩte 150 million na mũngĩnyongera 150 million ĩ nĩ ngũka kũrĩkia harĩa hatigarĩ. Na nĩkĩo ũronire nginya thaa ici ũngĩthiĩ Kiambu nĩ ũkũmĩona. Nĩkĩo ũndũ ũyũ na ndoria atĩrĩrĩ, president nĩ ũgũka nĩ maũndũ maingĩ, ona ithuĩ kũrĩa hingo ya President Uhuru nĩ okaga na agatwĩra rĩrĩ, no angĩkorwo tũtigũbuata ĩ na angĩkorwo ndũnoka kũlaunchwo ĩ, is that is to be on a wish. So tũcoke point ĩrĩa tuma nayo is devolution. Na tucoke atĩrĩrĩ, nĩgetha tũrĩkie ndeto ĩyo, nĩgetha nake mũhecimiwa, tondũ nĩũroneka wĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio, mbeca iria ciĩranĩirwo mĩmbi ta cia Nyandarua nĩ thirikari nene rĩ, phase 2 ĩno magĩrĩirwo kũ expect mbeca ciao ĩtarĩ Next year budget ĩno ĩgũka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, hena ici ngũcokerie, hena ici 14 14 KIPES. Iria cia kwamba kũrĩka nĩgetha citũkorwo ci model, ciakorwo ci model ĩ, nĩgetha issues iria ciothe tũrona kũrĩa ĩ, tondũ to gwaka tu structure ũrĩa twakaga thoko, nĩ tũrore atĩrĩ, KAIP ĩno na ti kĩganda, by the way, nĩ nyamũ ĩna maũndũ mana. Koguo tũtiguaga atĩ nĩkĩo kĩganda kĩa waru, ĩna nginya cold store, to cold store, ĩna nginya value addition, na to value addition tu, ĩna kũndũ nginya mũkũrima agũka athomithio maũndũ mangĩ ma ĩno twĩtaga KILDI. Koguo nĩ project ciothe ciroka ci kĩndũ kĩmwe, nĩgetha okorwo ĩno ya Kiambu haha nĩ ya fail ĩ, nĩgetha tũkeyũria atĩrĩ, gũkũ Nyandarua ĩ nĩ marĩmaga waru, for example, na tokorwo gũkũ Kiambu ĩ nĩ tũrĩmaga waru, angĩkorwo KAIP ĩno ya Kiambu ĩ tũtikũmĩhe waru tondũ ya Nyandarua ĩna waru, nĩgetha moke morie atĩrĩrĩ, inyuĩ atũ na no nyende nginya ũke atwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa kwao ĩ nĩ maiguanĩire na Kiambu na Naikuru kĩrĩa marĩtwaraga, tondũ KAIPs cingĩakwo, kĩndũ kĩmwe gĩkũrehe thĩna nĩ atĩrĩrĩ, gũkũ Nyandarua nĩ kwenda supplies, nĩ kwenda supply, nĩ kwenda ya raw material. Angĩkorwo kũrĩa Nyandarua ĩ nĩ ya waru ĩ, koguo ya Kiambu ĩ ndĩkũheo waru. Angĩkorwo ya Murang'a nĩ ya avocado ĩ, ya Kiambu ĩ ndĩkũheo avocado, nĩgetha avocado cia Kiambu ĩ cigathiaga kũ? No, tũrĩ on the same rĩ, maybe, okay. Maina. Ndũkuona ta twagĩteng'erire mũno tũkĩra county ĩkomĩti mbeca, ĩkomie mbia, thirikari nene ĩkĩmenyaga ndĩrĩ na mbeca cia kũnengerana nĩ ũndũ wa mũtaratara ũcio? Mau mothe nĩ mekirwo na gũgĩũka gũkĩrwo atĩrĩrĩ, county ĩyo na twĩna county 47, twĩna county 47 ĩ, national government yambire kuoya 14 ĩyo ya icio 14 ĩ, na othe magavana makĩrwo, ithuĩ ici 14 ĩ nĩcio tũkwambĩrĩria, na othe makĩiguanĩra mũcemanio. Niĩ taikaraga ithuĩ twoka twerwo atĩrĩrĩ, kũrarĩ na resolution ya magavana na maraiguanĩire ici nĩcio 14 nĩcio cikwamba kũrĩka. Na niĩ ndakwĩra, ngĩkwĩra ma Ngai ũrĩa ũtũraga, gũtirĩ handũ ya Nyandarua ĩ ibuku-inĩ. Na niĩ ona ndaigua ya Nyandarua thaa ici atĩ nĩ mambĩtie, na no nyende nginya kũmenya harĩa ĩrĩ, tondũ nĩ ngũcoka, ndacoka obici ĩ nĩ ngũthiĩ kũmĩra, tondũ niĩ wĩra wakwa kwĩ hau KAIPS-inĩ. Maina, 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 niĩ nĩ thũraga maheni na nĩ ndakwĩra no thirikari itũ ĩno nĩ thirikari ya mĩkora. This is a criminal government, I'm telling you. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ Maina, no ũke ũnjĩre njĩkĩre mbeca budget-inĩ nĩ gũthũra KAIP, na niĩ ndiragũthaitha ũnjĩkĩrĩre, ũnjĩre njũke Nyandarua njĩkĩre KAIP. Auga 47 counties mambagĩrĩria, whether they started with phases or what, niĩ ndienda kũma, it's not my problem. Ũrĩa hĩndĩ mwambagĩrĩria rĩ, mwaka wa 2022 nĩ mwekĩrire 14, 23 mwekĩrire irĩkũ, 24 mwekĩrire irĩkũ, 2025 ona Nyandarua ndĩrakinyĩrĩrwo. Kĩũria kĩu kĩrarĩ nginya mbunge ira nĩndĩrorĩtie, ona ndĩrenda gũthiĩ kuga kũmomorwo mbeca ici twĩkĩrĩte, twĩke ũndũ ũngĩ hau. Maina, reke ngwĩre, na mũndũ aria ũhoro wa ma, na nĩkĩo kũngĩ tũgũkorwo na thĩna tondũ wa kũhenio. Maina, ũngĩthiĩ na gũkũ kwa Njaruo na kũrĩa na gũkũ kwa Nandi, maũndũ macio tũkĩaria tũtingĩaria tondũ tũrahũra ithuĩ enyewe kwa wenyewe. Handũ ha mũndũ ta ũyũ akorwo aikarĩte kĩama-inĩ kĩu kĩa KAIPs icio, eciria ũrĩa kaunti ya Nyandarua ĩngĩkũra kana Kiambu nĩ mbara na kũhũra andũ ao. Maina, niĩ ngwĩra andũ ao magĩe na sobriety, atĩ mamenye hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩracamba ndagatũke nĩ ahũra, amenye nĩ mwana wake ũrahũrwo, ũgakorwo rũciũ agĩthiĩ KAIP ĩyo gwĩka maũndũ macio arauga. Maina, reke tũkorwo twĩ very sincere. Ũguo tũrauga atĩrĩrĩ, mũthamaki wa bũrũri nĩ auga atĩrĩ, Nyandarua, prepare your documentation. Maina, tũciare mũgũnda twabocirwo gũthiĩ kwa SFT, tũkĩrĩka mũgũnda wa ngirigaca ĩka 50 tondũ twĩrwo mbere nĩ iroka. Ndingĩthiĩ gwĩka maũndũ macio mothe, Maina, gũtarĩ na program ya thirikari. I'm not all that foolish. Ona ndiĩrĩtwo njĩkĩre mbeca handũ hatarĩ na kĩ, ona nĩ ta budget ndĩ thĩinĩ wa budget, ndĩigua ndĩ so much aggrieved gwĩkĩra mbia cia kaunti na cia national itiroka. I wish I knew ingĩkire pa gũthiĩ gũthondeka maũndũ mangĩ ta thibitarĩ ta JM kana engineer JM tũmĩũkĩrie kana tũke mabarabara, no nĩ na problem. Ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, kĩo tũrenda ng'ano nyingĩ, thiĩ wĩre thirikari okorwo nĩ kuo rĩ, matũrehere mbeca kaunti 250 million iria mũndũ gwĩtwo Ruto eranĩire, because a presidential directive rĩ tuko nĩ akĩrĩ wa maheni gũka kũ defend thirikari, andũ auge ndanyita gacomba ĩ, reke ngagũteithie tũgeke ũndũ mũna. Hena ũndũ itangĩtĩka, ndingĩũka kũhenania na ndingĩũka kwaria nĩgetha nyoneke atĩ nĩndĩraria ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ ngenie Wanjikũ. We gĩtũmi- Na ngũcokera kiugo kĩu ndauga, auga na arangweta in point, no niĩ ndĩramũgweta tondũ we arenda kuonania nĩ very clean gũkĩra arĩa angĩ. Tĩ- ũrakiri- Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndakwĩra no wĩna thimũ haha, smartphone, thiĩ ũrore iria KAIPS na mwĩroreri wĩrorere, tondũ haha twaigua atĩ tũgũtũra tũhenanagia. Wĩrorere ũnjĩre atĩrĩrĩ, mwĩroreri, na no ĩyo nĩyo ĩgũkorwo assignment yaku ya mbere, ũnjĩre kana Nyandarua hena handũ among the 14 kana 18. Nĩ twanyita among the 14 kana 18, na anjĩre atĩrĩrĩ, na mwĩrore ũkĩka maũndũ mau ĩ, wĩrorere ũnjĩre atĩrĩrĩ, kana hena mũthenya ũmwe wonire governor, ũyũ CS Moses Kuria agĩthiĩ kũ launch. Number 2, nĩ twĩkaga budget na tweka reallocation, reallocations. Tũngĩona atĩ project ĩno ya national government ndĩroka ĩ, tondũ ti rĩa mbere twaneka guo ĩ, nĩ tũhotaga kũ divert mbeca icio tweka maũndũ mangĩ. Angĩkorwo Nyandarua marauga atĩ mekire 2022 Ithuĩ tu arauga 2022 by now. I ĩ think the promise was made on Yes, on the funeral. Hĩndĩ ya Kĩmani On the funeral. 23 hĩndĩ Nwanyita? Nĩ head of 2023. state. No, ti- Yes, on, on You know, 2023. Because it doesn't matter. It doesn't Ũrĩa matter. weranĩrwo, Yes. ũrĩa weranĩra nĩ ũramata. Nĩ ũramata. Ũguo rĩ, ndĩrenda warĩrie andũ a Nyandarua. Ũmere Ndĩmere atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. nĩ maheni, nĩ mahenirio. Me nĩ Reke- Okay, mahenirio. abote mheshimiwa, Yes. reke arie na andũ a Nyandarua. Mwirori wa Tondũ thĩinĩ Nyandarua, waku. the problem ĩrĩa ĩnayo ĩ, angĩkorwo mũcagũraga andũ ta aya ĩ, agũka kuonania gũcuga koti maũndũ ĩ, hau nĩho thĩna wanyu Wandũ ũrĩ mũthuri ũkĩgwa, Nyandarua. wagũthirwo nĩ Nĩwe ndirarũgama. nĩ ũkoro ũcio rĩu. Reke ngwĩre. Andũ aku makũthirwo nĩ ũkoro ũcio. Reke He was an ngũcokerie. MCA. Niĩ ndiarũgamire. Nĩkĩ wekire? Nĩkĩ wekire? Nĩkĩ wekire? Why? Tondũ Why? ndarĩ national government. No, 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 no. Nwanyita? Nĩ wagũthirwo tondũ wa maheni macio. Rĩu no menya rĩu. Maheni andũ gũkũ. Rĩu no menya- Maina. No, Maina ũtigĩtĩra atĩ Maina. Nigetha tuikĩrie rĩ, abotige Mohesh, nigetha tuikĩrie rĩ, ndĩrenda we have nĩ twarie rĩu, twaririe Wanjikũ ũmwĩre Yes. atĩrĩrĩ, president nĩ okire mwaka wa 2020. Ũtakũgwetania, yes. You know, just a little bit. Oka 2022 akiuga county muige 250 million. Yes. Na ni nĩngũrehe 250 million. Yes. Now 3 years down the line kana 2 years Ona down nĩ the two line. years. 2 years down the line wĩre andũ a Nyandarua what has been happening. Andũ a Nyandarua, ithuĩ tũtirĩ tuona proposal yanyu. Niĩ ndĩ ta ũmwe ũrĩikaraga kapu-inĩ icio, na nĩkĩo ũtarĩ wanyona nginya thiĩte kũ Nyandarua, tondũ niĩ project-inĩ iria twĩ nacio ciothe, ona thimũ-inĩ yakwa no nguonie mwĩ mwĩroreri, iria ciothe cia KIPES iria tũthiĩte niĩ mwenyewe ngacera ngeyonera, tũtirĩ tuona KIPE ya Nyandarua yũkĩte metha-inĩ itũ. Nĩ tũĩ atĩ president nĩ aranĩire 250, na nginya 2 weeks, 3 weeks ago our director nĩ aroririe kĩũria kĩu gĩa KIPES iria ci central hingo no sorry, sorry, almost one month ago, kamũiria president okĩte gũcera gũkũ, nĩ atũririe agĩtwĩra tũ profile KIPES iria ciothe ciambĩtio ci Mount Kenya region, na iria twahotire kũ profile ciarĩ more than only four iria tuonire ciambĩrĩirio. So angĩkorwo nĩ cieranĩirwo, ĩyo nĩ jukumu, tondũ niĩ ndigĩikaraga harĩa magavana maikaraga. Gavana wao nĩ athiaga kuona deputy president, nĩ amwĩre kaipi ya kwao ĩ nĩ ĩkwamĩte. Na haha nĩho njugaga atĩrĩrĩ, siasa mbaya maisha mbaya, tũgũka twarĩrie gũkũ TV-inĩ, no arĩa mena platform ya gũikara hau mauge atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno itũ ĩ ĩkwamĩte nĩ ũndũ wa ũũ, nĩ atuonie correspondence ta ũrĩa Wamatangi arekire, akiuga itũ ya gũkũ ngewa ĩ nĩ ĩkwamĩte, na ĩkwamĩte nĩ mbeca ici ĩroka ĩrongererwo. Nĩ twanyita, tũtige gwĩkaga siasa na mũtũrĩre atĩ emotional politics, tondũ nĩguo ndĩrona tũrenda gũkorwo nĩkĩo ũraigua ngũkĩrwo atĩrĩrĩ, ndiarũgamire, ndadibitirwo, na niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩrenda, na nĩ ngũcokera gũtirĩ gĩtĩ ndĩrenda. Maina. So niĩ ndigũka haha nĩgetha ngũhe nĩ wanjigua nĩgetha ũkae kura. Maina. Abo minje. Maina, Maina, ndĩrenda gũcokia kaũndũ Ngwenda kwaria kanini. mwĩroreri. Ndĩrenda kĩmwe tu, Okay. kĩmwe tu, ndĩrenda kuga atĩrĩ, Maina, nĩ ngwenda andũ makorwo na soberness, andũ makĩaria, aigua, na gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta kĩhoto, aigua, mũingatwo na kĩhoto ndacokaga nĩguo no ũngĩũka haha, Maina, ũke wanjie gũthondeka raia tũrahenia ya Nyandarua kana ya bũrũri wa Kenya, ndakwĩra andũ aya thĩna mena Gĩkũyũ nĩ woguo rĩu tũkĩaria, aigua, tondũ marahũra mũrũ wa nyina matikenagwo irima handũ ha mũrutwo wecirie Nyandarua ya gĩtega iguo nĩkĩ. Rĩu no kire kwanjia gũtwĩra atĩ governor, council of governors, anga maũndũ macio mothe, Maina, akorwo tũkwenda gũteithia andũ aitũ, na tondũ arauga thĩinĩ wa nyamũ ĩyo ya thirikari ya Ruto, I think he one of the board members in those parastatals, agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩra andũ acio atĩrĩrĩ, akorwo aheo gĩtĩ gĩa chairman, ahote gũkinyĩra kambĩ cia Njabi-inĩ na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ, tũhote gũkũra. Maina, tũtuĩkaga kwanjia kũhũrana rĩ, tukiuga nĩ Wanjikũ tũrakenia rĩ, Wanjikũ tũramũkenia, tũteithie nakĩ? Na nĩ gũtetera Wanjikũ aibuĩrĩke one wĩra value chain ĩingĩre. Maũndũ marĩa irio ciake cithiĩ hakuhĩ andũ a iria Nairobi. That is what we, all we are talking about, atĩ kaipio ndĩrĩke agĩkĩra meranĩire andũ aitũ rĩ, nĩ magĩthiĩ gĩthurano 2027 rĩ, nĩ magakorwo magĩũka platform gũtwĩra atĩrĩrĩ, mũga gũtwĩra atĩ 2027 atĩ gavana witũ ndakinyĩrire kaipo, nĩguo mũka gũtwĩra. This was a presidential directive, akiuga Nyandarua thimũ 250. It was a presidential directive, ena watho wa kuga nginya supplementary budget weka hiyo pesa. He has the power as a president. Rĩu nĩ tũtihaha kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũcuka koti, atĩ kũhenia mũingĩ. Tiga aragia ũhoro, aria ũhoro wa ma, na noguo mwahenirie andũ mĩũka na maibũ kanitha na mĩtugo ĩyo. Rĩu nĩwakĩigua. Maina Maina. ndarĩkia. No, okay. Maina, ũngĩgeta andũ reke ngwĩre, ũngĩgeta andũ platform ta ĩno ĩ, tiga gwĩtaga andũ ta aya mwendaga gwĩka maũndũ personal. Ona ndikuona. Tondũ wa rĩrĩ, maũndũ maya personal ĩ nĩmo macũkĩtie Maina. gũkũ gwitũ Mount Kenya, nĩkĩo ũrona niĩ araria ngirĩte, tondũ niĩ ndonire atĩrĩrĩ. Ũraria ũrakenia nĩkĩ? Nĩwakĩigua. Why should you give life? Tondũ tũkoragwo atĩrĩrĩ, Maina, Okay. tũkaga kũrehe emotional politics. Emotional nĩ maheni Emotional mwena maingĩ. politics atĩrĩrĩ, atĩ we tondũ wĩ wa thirikari ĩrĩa ĩ, tondũ agenda yao nĩ kũmenereria thirikari. Akĩrĩ gwĩhana. Rĩu tũmĩthekie. You see, reke tuikirie. Handũ ha gũka kũ-discuss content ĩ, tũka kũ-discuss maũndũ matarĩ. Nĩkĩo ngwendaga tuge atĩrĩrĩ, tũranie atĩrĩrĩ, the promise that was made Yes, and the deliverables. yes. Simple. Nĩgetha gũtiga tondũ aikara thĩinĩ wa county assembly, Yes. akorwo nĩ ndĩra atĩ arauga ũguo nĩgetha ahũre thirikari, na because you're on the other side of the government, nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, nĩma na nĩwakiuga nĩ kwambĩrĩirio, waigua nĩ cigana? Nĩ inya. 14. Na cia Mount County Kenya nĩ 14. inya. Na cia Mount Kenya nĩ inya, koguo Nyandarua nĩ gũkinyĩrwo ĩrakinyĩrĩrwo. But now the Nĩguo question is, ndĩrauga. na nĩguo tũrorania atĩrĩrĩ, because now can people relocate the money iria maybe maigĩte maũndũ-inĩ macio as they wait for the government, nĩgetha the mbeca cia thirikari cioneka rĩ, maybe now rĩ, Tũkambĩrĩria. mbeca icio rĩ matukanĩre nĩgetha marute wĩra? Amba ũnyitĩrĩre na nĩgetha nake mwĩroreri ũkorwo ũgĩtũikĩria mũhwa wa kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X @KamemeTV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tũrĩ oro hau, no gũkũririkania atĩ ndĩna mbeca ndagĩka 15 ciũkĩte kana 20 gũkorwo gĩkũnengereria kũhĩtũkĩra *283#, *283#, gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000. Box icio nĩ ithathatũ, cagũra box ĩmwe na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca cingĩkinya 500,000. Nĩ *283#, gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000. Box nĩ ithathatũ, cagũra ĩmwe na nĩgetha ngĩũka gũtirĩ box ĩtarĩ na mbeca, o box ĩna kĩndũ, na no ũkorane na box ĩna ciringi 500,000. Tamĩrithĩtie ũcio nake ndakĩrĩ atiga gũkĩigĩrĩra. Ĩtĩkĩra kũgeria mũnyaka waku wa gũkorwo nĩwe ũgũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa ĩkereka rĩrĩ, na tũrathiĩ na mbere na gwĩteretanga ciĩgiĩ maũndũ megiĩ megemainie na thirikari nä gå korwo kũnengereria mbeca ciaku thaa ciakinya. Mheshimiwa Taki, ngwĩciria moving forward, nĩgetha tume thĩinĩ wa discussion ĩyo, then county iria itatuĩkire shortlisted to that number of 14 kana iria cia kĩrĩma itarĩ gatagatĩ ka inya, magĩrĩirwo gwĩka atĩa? Are they Nĩ kaũndũ supposed simple. to relocate, Nĩ to kaũndũ use very them? simple na ti kaũndũ kanene, nĩ atĩ o angĩkorwo nĩ mekĩte maũndũ mau ĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna document ĩyo. Okorwo hena mbeca marokĩtĩte na cigakinya point fulani ĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkaga kuongerera, na nĩkĩo niĩ ndakwĩra atĩrĩ Maina, ithuĩ tũtirĩ twathiĩ Nyandarua, ithuĩ twĩ ta andũ arĩa mandiragia na nyamũ icio kuona ya Nyandarua harĩa ĩrĩ, tondũ in our table gũtirĩ ya Nyandarua na ndĩrĩ yambia. The last time twaiguire ũhoro wa Nyandarua, twamaiguire makĩhoywo nĩ president mangĩiga 250, nĩ president akuongerera 250. That was the last time we discussion was there. Njoke njĩre atĩrĩrĩ, Wanjikũ, tondũ nĩwe tũrĩ twĩnao haha, niĩ ndikahũra ciaca emotional, ndigoka kuga atĩ thirikari, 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 thirikari ĩno nĩ ithuĩ twacagũrire na kũmĩmena o tũrĩa ndigwĩka ũrĩa mistake ĩrĩa twekire hingo ya Uhuru, tũkĩambia kũmenereria Uhuru nĩgetha ndakoneke nĩ areka ũndũ nĩgetha athiĩ kũndũ kũngĩ. Icio nĩ ciaca ndikũhũra, na angĩkorwo hena andũ magĩrĩirwo gũkorwo nginya manyitĩrĩire thirikari mũno, nĩ ithuĩ Mũgĩkũyũ na ithuĩ Mount Kenya region, tondũ nĩ ithuĩ twamĩthondekire. No rĩu gũtuĩkĩte atĩrĩrĩ, o mũndũ ũka gũkũ media-inĩ nĩgetha oneke nĩ ena content nĩ kũhũranĩria thirikari. Niĩ Maina haha ndinoka njugĩte atĩ njĩkĩrĩte nguo ya UDA. Ona ũngĩrora nguo iria njĩkĩrĩte, ndikĩrĩte nguo ya UDA, no kũringana na mheshimiwa ndĩ branded, tondũ ndaria ũrĩa atarenda kũigua. Niĩ ndĩrenda kũmenya marĩa niĩ ndĩrenda kuona Waria atĩrĩrĩ, kũiguithania. Maũndũ mama nĩ atĩrĩrĩ, 14 counties, na nĩkĩo ndĩrera mwĩroreri haha na mwĩroreri thaa ici gĩkĩ nĩ kĩgerio kĩega mũno wĩna if a smartphone. Ũthikĩrĩrie mwĩroreri, ũthikĩrĩrie ũkĩhenio. Thiĩ smartphone-inĩ ũrore counties iria cia highlightĩtwo, 14 counties cia gwĩka first project, phase 1, tũmĩtaga phase 1. Ũnjĩre kana nĩ ũkuona Nyandarua. Ĩyo nĩ phase 1, na phase 1 yarĩka nĩguo phase 2 ĩkũingĩra base na harĩa ĩgũka. Ngũhe example na county ĩtagwo Homa Bay. Homa Bay yoka ndĩarĩ among the phase 1, no nĩ mambĩte gwaka almost 60%. Magĩtwo gavana, magĩtwo mũcemanio gũkũ kwa mheshimiwa Kindiki. Metwo kũrĩa kwa mheshimiwa Kindiki ĩ, Homa Bay ĩkĩgeria gũ push maũndũ mao, yahota kũ push maũndũ mao ĩ, ĩroka ĩrongererwo toko Homa Bay tu ingĩ cinya. Homa Bay ĩratuĩka rĩu ciratuĩka kuma 14 cirakuwa 18. So ithuĩ tũgũka haha mwĩrori, tũgũtinda tũgĩkwĩra ũrĩa ũrenda kũigua, no at the end of the day nĩwe ũkũumia, tondũ at the end of the day niĩ ndauga atĩrĩrĩ, niĩ ndirarũgama na ndiroka haha nĩgetha atĩ ndetere mũndũ, ndoka haha kwaria kĩrĩa kĩho. Angĩkorwo president nĩeranĩire ĩ, niĩ ndikaraga Council of Governors. Ithuĩ maũndũ resolution yauma kwĩ Council of Governors nĩguo ithuĩ tũrehagĩrwo, tũkerwo ĩhĩ Council of Governor ma profile nyamũ ici 14, thiĩi mũrore ũrĩa cihuana. Ithuĩ tũgathiĩ nĩ twanyita, na angĩkorwo mheshimiwa nĩ mwekire allocation yanyu ĩ, mwagĩrĩirwo kwĩra gavana wanyu kana CEC, tondũ nĩ metagwo kwĩna mũcemanio wĩkagwo ya trade, CEC of trade, all the counties 47. Maina. Mathiĩ kũrĩa kwa county ĩ, makauga atĩrĩ, ithuĩ county itũ, na no nguonie by the way nginya mbica icio ũngĩnjĩtĩkĩra no ngũtũmĩre ciothe. Magoka makauga atĩ ĩno nĩyo phase itũ harĩa ĩkinyĩte, ĩno nĩyo phase itũ ĩkinyĩte, na these are the changamoto iria twĩna twĩnacio. Rĩu kuma hau ĩ, thirikari nene ĩkoerera. Maina kwenda kuga Tũkĩrĩkĩria tũkĩrĩkia rĩ, tũkĩrĩkĩria ũhoro wake, ndeereti. nĩ wega mwĩrori athikĩrĩrie, tondũ nĩ matukũ marathuri tũndindaria maheni. Niĩ ndiũkaga atĩ PR. Mahinda rĩu ita maingĩ gũka kũrĩa ndigũka, I'm very busy. Iguo. Tũtinokaga kũhenia mũingĩ. Niĩ ndiũkaga kũhenia mũingĩ atĩ PR. Maina ndĩrenda kũria kĩũria kĩmwe na ndĩrenda wathikĩrĩria. Ti nguga atĩ emotion cio marenda kuga. Maina hĩndĩ ĩrĩa twerirwo twae Kaiplay, it was not in governors Badilisha manifesto. It wasn't there. It is in their manifesto. 47 counties. Acoke anjĩre atĩ ere governor atĩ athiĩ ngagĩke atĩa. Maina ĩyo nĩ initiative ya president nĩgetha makĩrie the bottom up magĩthiĩ hĩndĩ ya campaign waigua meraga anake na atumia twenda gũthiĩ kũmwĩkĩra mbeca mĩhu mĩhuko ti gavana wameraga nĩo maugaga meka campaign. Maina nĩkĩo mokire na nyamũ icio maracita aggregation centers cia maũndũ maingĩ, value chain, all those, and all those, na job creation. Maina ndĩrenda kũria mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, arauga nĩ mũhe wĩra kũu nĩ Ruto wa kaibu icio nĩgetha twambĩrĩrie kaibu rĩ, no atwĩre twambĩrĩrie nĩ badilisha atwĩre twambĩrĩrie kana nĩ Ruto. It was not in our manifesto. Ũguo nĩ wenda mũrori ũnyite na mũrori ũtige kũhenio na andũ nĩ andũ marenda gũtũhenia. Twenda kuga atĩrĩrĩ, my brother, thiĩ wĩre thirikari yanyu ĩkĩre mbeca kaunti okorwo wĩ hau wĩmũhe wĩra kũu ĩtũrehere mbia. Yarehe mbeca rĩ, tũgũtiga kũhũra thirikari tondũ niĩ ndingĩkera andũ aya ũhoro wa maheni. Maina nyamũ nĩ ngomu. We have done about 20%. Twethe mbia cia national government ona icio budget nĩ tũgũthiĩ gũciruta, waigua, nginya maya mareciao. Ona no nyende marute, ona no nyende marute, ona nĩ mathiĩ rũciũ mamĩrute, nĩ mathiĩ mamĩrute, tondũ magĩciria atĩ maruta nĩgetha matece Ruto ĩ. Ndwaria. Yes, angĩkorwo marenda nĩgetha matece Ruto ĩ, thiĩ mũmĩrute. Maina, thikĩrĩria, nĩ ndakwĩra. Okorwo gĩkũyũ nĩguo gĩgũthiĩ we nĩ mũgĩkũyũ no igũrũ araria atĩ ũhoro wa Kakamega nĩ marĩkĩtie, Gĩthumo nĩ marĩkĩtie, Kamũgũtha nĩ marĩkirie, no kwao Kiambu na Nyandarua kũrĩa gĩkũyũ tũraigua ũrĩa tũraigua ndareciria ũhoro wao rĩ, tondũ mekĩrĩtwo mũhuko marauga arutwo arauga marenda kuria na ingatirwo mũtienda kuria mũramũingata. Tamba ũtige aiga tũtiraria ũhoro wake, ndinagweta ũhoro wa twaria Kiambu. Mothe tondũ nĩmo magĩtũngĩte haha. Maina ũrore mũgĩkũ harĩa ũretio nĩ thirikari ĩno, ũrore harĩa ũretio nĩwe ndĩrera Maina tũretio marima ũrore nĩ mũgĩkũ ũrĩkũ ũtigĩtwo thirikari ĩyo ndagĩka ĩno ĩna hakiri marenda kũrehe tũgege, aigua arĩa mareragwo rĩu ũrenda kuga ũrĩa marenda kũhenia mũingĩ, mũingĩ ndũkũhenio tũroreire. That one Reke will not ngwĩre have. atĩrĩrĩ. Na Maina nĩ Reke Maina studio atĩrĩrĩ. ĩna andũ a maheni ndũkananjĩte haha studio. Ona ndũkananjĩte na mũndũ Ngerie ũtoĩ. kwaria na mũndũ ũraria maheni. Tũgoka tũkaria ũhoro wa Mũtone haha nĩ content. Ruto, ũke tũhenie. Hiyo sitafanya. Nwaigua Maina Maina reke ngũcokerie. Sitafanya. Gũtirĩ handũ tũikarĩte I'm haha telling you. nona nginya nĩyoka ũhoro wa Ruto. No Nĩ nginya ũndũ ũrĩa waigua ngĩmũgweta ithuĩ tiguo Tondũ nĩwe tondũ wa weranĩire. rĩrĩ hena maũndũ twagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ aiga atĩ nginya tũhenetio nĩ Ruto ũrĩa tũka Yes, kuonia andũ. akĩrĩ ma. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ tondũ nĩ aramenya atĩ kũrĩa nĩgetha acagũrwo ĩ Ticagũrwo. no mũhaka akũ raise emotions. Mokire na Bible. Nĩ Maina, wanyita? andũ a mokire na Bible We nĩ wa kanitha. kĩama kĩrĩkũ? Maina. We wĩ wa kĩama Ah, kĩrĩkũ? ti ũhoro wa We wĩ kĩama. wa kĩama Mokire na kĩrĩkũ? Bible Reke tũrie kanitha. atĩrĩ, we wĩ wa kĩama Nĩ wa kĩrĩkũ? kĩama kĩanyu. Wĩ wa kĩama kĩrĩkũ Tiakwenda thaa ici? kũmenya. Wacagũrirwo na kĩama Tiakwenda kĩrĩkũ? kũmenya. Tondũ wa rĩrĩ gavana wao nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Kĩrĩ. Na haha nĩho thĩna ũrokĩra. Nĩ wa UDA. Nĩ wa Wa UDA. UDA. We mwenyewe nĩ wa UDA. Oh. No rĩu Oh. Wetu wa UDA. nĩ wa kĩ? Wewe. Wa kĩama kĩrĩkũ? Niĩ ndĩ wa Okay, Jubilee okay, nĩ ndĩ tũtarĩ na ciama rĩ, Akio tũtarĩ- Rĩu nwanyita nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ Nĩkĩo chama ya wakora. nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ atĩ Ai. tondũ we Mheshimiwa Taki twĩna mĩaka ĩrĩ na Maina- Yes, Maina- twĩna twĩna mĩaka ĩrĩ mĩaka na ĩrĩ na nuthu Yes. thiĩte mwaka wa gatatũ. Yes. Na no wega tũtũranie Twarie ma. You see, tondũ rĩu rĩ ona no mekĩre na niĩ okay Badilisha no ndĩkĩmwethaga nĩ njũĩ nĩ ũrĩ mũrehe twarie ona matangi nĩ ndĩmwetha twarie thĩinĩ wa nditimũrano tũranie harĩa makinyĩtie no rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ maybe county ndĩngĩhota kũthondeka indo ici ĩ iki tondũ Ndĩngĩhota. yarĩ project ya Ndĩngĩhota. thirikari. Then why should they waste mĩaka 5 tondũ phase 2 ona ndũramenya kwambĩrĩria rĩ ĩngĩkorwo ĩkambĩrĩria 2025? Maina njugire kaũndũ kangĩ ndauga atĩrĩrĩ na ngũcokera ũrĩa niĩ njugire na mwĩrori ũthikĩrĩrie wega na no nyende ũkuotie ũrĩa ndauga mathi kũrĩa kwa Deputy President Kindiki maugire o enyewe ĩ county out of 47 counties makĩrwo macagũre 14 o enyewe ndaigua niĩ handũ itaikaraga o enyewe magavana ĩ magĩ profile kũringana na ũrĩa kũhuana magĩcagũra 14 counties kũroka kũroka kwĩna magavana mambĩtie kũndũ ĩgakinya level fulani makiuga tondũ ici 14 ĩ harĩa cikinyĩte ĩ citikwenda mbeca nyingĩ koguo no tuongerere ingĩ inya ciũke 18. Na nĩkĩo ndĩramwĩroreri athiĩ Google arore types iria ciakĩtwo bũrũri ũyũ, the first phase ĩkũgweta 14 harĩa hangĩ ĩkagweta additional of 4 cigoka 18. Acoke athi next step arore kana hena ya Nyandarua. Nĩ twanyita ndakwĩra Maina thaa ici ĩ we ndũikara in another level. Koguo discussion ya another level ĩ we nĩ kũreherwo kũreherwo nĩ wanyita. Koguo niĩ kũrĩa guothe twanathiĩ ĩ twareheirwo list ya nyamũ 14 tũgĩcoka tũkĩongererwo ingĩ inya na icio inya ndahota kũgweta nginya cia county cia Mount Kenya region tondũ o kila region twokire tũkĩmagwĩta okorwo nĩ ta mwena wa mũrĩma tũkĩrwo iria cikwambĩrĩria among hau ĩ magĩcagũra icio inya. Na nikĩo ndakũhe ya ha ĩ hakuhĩ ĩ haha Kiambu kũrĩa niĩ nyumĩte ya Kiambu ũngĩthiĩ nĩ ũkũmĩona harĩa ĩrĩ ĩ haha Ngewa na nginya mheshimiwa wa Mũcomba Nĩ arathiĩte kũmĩona na aka appreciate wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Koguo angĩkorwo Maina nĩ ndoka ona wĩna ciana, wĩna family, angĩkorwo mwana waku nĩ wamwĩrĩra ngari ĩ age kũmĩbuata ĩ, no ũkũraumwo. Koguo reke tũtige kuga atĩrĩrĩ, mũikari wa Wanjikũ ĩ nĩ arĩ kwenda KIPES. Maina, Na KIPES nĩ ciana Maina, nene. tũkĩrĩkia ngwenda kwĩra mwerori atĩrĩrĩ, mwerori wa Nyandarũa ũikare wĩ wahenio nĩ Ruto atĩ nĩ akũrehe kaipu na ndarehire. Nĩ maigua kũrĩa ciatwarirwo, nĩ mũtĩrethikĩrĩria. Koguo niĩ ndiũkĩte haha gũtetera kũndũ kũngĩ, ndũkĩte gũtetera ya Nyandarũa tondũ kuo njikaraga na nĩ merĩirwo. Na mwĩrĩ ndakora hĩndĩ ĩngĩ, niĩ ndigĩthiĩ kwambĩrĩria project ĩtarĩ yakwa. Kwambĩrĩria project ĩrĩa maugĩte twambĩrĩrie, gũtuĩra atĩ merirwo nĩ Kindiki haha. Kindiki, Kindiki gũtirĩ ũndũ amenya wa kaipu. Rĩu nĩ kũhenio mũraherio haha. Kindiki nĩ kwangĩruta mbia cia kaipu. Kindiki tweranĩire weranĩire kaipu. President wa bũrũri nĩ weranĩire kaipu, President Ruto. Aigua, Kindiki hatirĩ handũ arokĩra. Either nĩ Council of Governance kana whatever. What we are saying, Maina, andũ aya nĩ mathiĩ ũndũ mũhũthũ, mathiĩ mekĩre mbeca budget-inĩ 2025 2026. Nĩ hĩndĩ ĩroka, nĩ hĩndĩ mahingũra nyamũ ĩtagwo budget policy statement ĩrahingũrwo, nĩ mathiĩ mũndũ andĩke haha, tũthiĩ gũthiĩ tũkĩ ng'ano nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ tuoka rĩ, akenda mwĩroreri nĩ mahĩra twarĩ haha rĩ, twamũkĩire mbia, ĩkĩra hau uge atĩrĩrĩ, 2026 27 25 26 rĩ, nĩtwekĩra mbia cia njambĩrĩria cia kaibu 250. Mwĩroreri nĩ akũigua ũrauga na nĩ egwĩtĩkia atĩrĩ mũraria ma, no ngũmera atĩ ndũkĩra kũhenania rĩ, na nĩ mahenetie rĩ, atĩ mũramera. Okay, tareke tu mwesh. Ngwĩciria ici cia KIPC rĩ, tũcitigĩre hau. Tũcitigĩre hau. Yes. Sawa. Tũcitigĩre hau. Mamenye yao hĩndĩ ĩrĩa ĩkambia. Wauga phase 2. Phase 2 ĩno yarĩka, in fact ĩno ciagĩrĩirwo kũrĩkwo by August. By Phase 1 August. yothe ĩgũkorwo ĩrĩkĩte. Nĩgetha tũthiĩ Na ũtarĩ phase mweri 2. cigana, Maina, andĩka hau, wandĩke. Okay, nĩ Tondũ sawa. tũgacoka o haha. President Ruto nĩ akoretwo agĩrwo agetwo nĩ wa maheni. Nĩ ũkuona ta gũkoretwo arĩ ũhoro wa ma kana? Gwĩkaragwo atĩrĩrĩ, nĩ twerire nginya President Mũgathe ĩ, tũtirĩaga barabara. Ndĩrenda gũgũcokeria ciaca cia Mount Kenya na kĩrĩa gĩatũmire nginya njuge niĩ ndikwenda gĩtĩ gĩkĩ, tondũ tũkaga tũkera Wanjikũ, tũkamũihũria emotions, tũkamwĩra ũrĩa arenda kũigua, tũkamũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũdrivagi tondũ twĩna agenda ya gũgacagũrwo. President ndagũcokia thutha. President Mũgathe Uhuru okire tũkĩmũbrand maũndũ mothe. Twamũbrand maũndũ mothe ĩ, athire kũrĩa kũngĩ, agĩthiĩ Nyanza, agĩthiĩ Western, agĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Ithuĩ tiguo, tondũ gũkũ ĩ, arerwo nĩ wa maheni. Nĩkĩo waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona we thaa ici ĩ, ĩngĩenda gũkũ brand kaũndũ ĩ, I will brand you. Na hena ũndũ nderire mwĩroreri, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ mũũgĩ aikaraga thirikari wega. Aikara thirikari, tũtige siasa. Tondũ kĩrĩa kĩrarora kĩraco, na ndĩrakorwo ngĩaria na mũndũ ũmwe haha nja. Ndamwĩra kĩrĩa Mount Kenya tũreciria nĩ tũrathiĩ na mbere, no nĩ gũcoka tũracoka na thutha. Na no nyende ona, na ndĩroire andũ kũrĩa gwitũ wĩteithie Juja. Atia? Tũracoka thutha nĩ ũndũ wa rĩrĩ, from January to January twaria politics. Na no nyende ũrore nginya gũkũ kũngĩ guothe, othe makirĩte ki. Makirĩte ki. Ithuĩ twambe tũhũre siasa. Twarĩkia siasa ĩ, o ũrĩa twekirwo hingo ya Uhuru. Ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ kamwe. Ndĩroire andũ a gwitũ kũrĩa Juja. Ndĩramatwara Mombatha circuit. Trip ya Mombatha. My own funding. Tondũ ndĩrendaga kũmera atĩrĩrĩ, hena maũndũ mũroka mũkerwo twĩ itonga na ithuĩ twĩna population ĩrĩa nene. No woka wakorwo nĩ ta gũkũ Nyandarũa ĩ, ũrona ũrĩa kũhuana. Atĩ mũgĩkũyũ thaa ici ĩ, nginya icio waru ciake ĩ, ũrona nginya kabici ĩrendio nginya ciringi 5 na ciringi 10 na ciringi 20. Kũrĩa gwitũ kabici ĩyo ĩrendio ciringi 20, 100. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, president ũkũ base na ũrĩa ũrenda kũmuona. Wenda kũmuona ta wa maheni, nĩ wa maheni. Hena maũndũ ma governor onake mheshimiwa no attest. Nĩgetha hote gũkinyĩra maendeleo ĩ, no mwaka ndĩtue kĩrimũ, nyambe tondũ thirikari at the final say ya county government, governor nĩwe ũkoragwo na gĩkabũ. Ũngĩkorwo wĩna good relationship na governor, nĩ ũkuona maũndũ. No angĩkorwo twoka gũkũ nĩ kũmugĩrĩria ĩ, will we be able to achieve? Na nĩkĩo ũrona niĩ ndĩrera, na nĩ ndĩreria andũ, guoka nĩ gũcagũra na ĩ, reke tũgakinya hingo ya gĩthurano twĩke siasa. No as per now ĩ, reke ona ithuĩ twambe tũtahe kĩrĩa twagĩrĩirwo gũtaha. Twataha ĩ, mũroka magakwĩra atĩ Mau Mau bara nĩ ĩkwamĩte. No twathiĩ nawe kũrĩa Mau Mau ũkona no ĩrakwo. Woka wa kũrĩa thĩ gũkũ juu Kiambu ĩ, tũraka thoko makĩria ma 20 through the county government na national government collaboration. Thoko ya 20. No gũtirĩ mũndũ ũkaga kwĩra atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ gwitũ Kiambu ĩ, hena thoko ici cirakwo, hena thoko ici cirakwo. Kũrĩa gwitũ ndagũka kwĩra atĩ hena bara ici cirakwo, hena bara ici cirakwo. No kĩrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna andũ marĩhĩtwo macinarĩ cia gũka kũmenereria thirikari na kũmera thirikari nĩ ya maheni. No niĩ no nyende twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ma ĩ, thirikari no ĩkorwo ya maheni ĩ. We wĩ ta governor ĩ, we wĩ ta MP ĩ, we wĩ ta MCA, ũcagũrĩtwo na thirikari ĩrĩkũ? Wĩ thirikari-inĩ ĩrĩkũ? Kĩamba tũkĩarĩria ũhoro wa rũciũ ĩ, twambe twĩre atĩrĩrĩ, gwitũ twĩkĩte gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Ũrĩa ngũka njuge haha atĩrĩrĩ, kwa Matangi ĩ, Matangi Ona aya angĩ makiuga atĩ budget ndĩrekwo ĩ, Wamatangi nĩ ahotete kuonania ũrĩa devolution ĩngĩka. Nĩ akuga atwĩre atĩrĩrĩ, tũrarora tũkona Wamatangi ĩ, o wodi nĩ araka makĩria ma ECD 5. Gwitũ Nyandarua ĩ, tũrakĩte 10. No tũtikwaria icio. Tũgũka kwaria ũhoro wa national government na njagũrĩtwo ndĩ ta MCA. Ũrĩa ũngĩ waigwo kwa oversight wa county government. Nĩkĩo ndoka ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩũka revenue atwĩrire kwa moyaga 300 400 milioni. Icio nĩ mbeca cioyagwo nĩ Juja na Ruiru ĩika. Ona nĩ in fact nĩ Juja sub county. Nĩ ũndũ kwĩna mechanism ya ku mobilize resources. Function ya MCA rĩ, ngeria ndĩmũrie hĩndĩ ĩngĩ harĩa ngwenda mũndũ agathoma akaigua wega. Nĩ narĩ MCA. Ndiugire ĩ narĩ MCA. Mbia cia bũrũri ti cia MCA kana cia mũjumbe, nĩ cia mũndũ wothe wĩ Kenya. Na niĩ ndũngĩnjĩra atĩ njũke handikari ũhoro wa national government. Tambũrũke nĩgetha ũnjĩre kana nĩ mwakĩte ECD tũgĩũka. Twambe tũikĩrie nĩgetha menye kana nĩ mwakĩte ECD. Icio twakĩte ingĩ tũgũra Okay, mĩgũnda. reke twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩũka ũnjĩre kana nĩ mwakĩte ECD na nĩ atĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩgĩka. Na hau hai magoti no tũgũcoka nĩ tondũ Nyandarua na itarĩ mũikari wa Nyandarua nĩ makoretwo marĩ matiganĩirio mũno tondũ marĩ na Nyahururu ĩkĩgĩa na thĩna makĩamba magĩtunywo Nyahururu ĩgĩthiĩ Laikipia na nĩyo maybe makĩinvestĩte mũno nayo nĩ tondũ mũno makĩria nĩ andũ arĩmi. You know, sometimes ona tũngiuga matiroya revenue nene rĩ, twage kũmakis nĩ kwaga kuoya revenue nene tondũ no Wanjikũ rĩngĩ ũgũkĩhihinywo. Okay. Tũgĩikĩrie nĩgetha tũcokererie no wega ngorwo ngĩkũririkania nĩ ngũka na mbeca kũhĩtũkĩra star 283 hash, star 283 hash nĩ gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000. Cagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ na nĩgetha ngĩũka ngorwo ngĩkũnengereria mbeca cingĩkinya 500,000. Box ĩna kĩndũ na no ngũrehere box ĩna 500, 500. Nĩ star 283 hash gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, box nĩ ithathatũ, cagũra ĩmwe. Tũgĩũka tũmenye Nyandarua rĩ nĩ atĩa mekĩte. Tũkabacie mĩtambo nĩ tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. Friday no tariki 25 na Saturday tariki 26, Kameme FM na Kameme TV nĩ tũrakũnyita ũgeni monanio-inĩ ma Farmers Expo ĩrĩa ĩgakorwo Gĩthũngũri Stadium. Arĩmi othe nĩ anyite ũgeni na oho nĩ gũgakorwo na ndagĩtarĩ wa mahiũ ũrĩa ũgakũhe gĩthomo na motaro megiĩ ũrĩithia wa mahiũ. Nĩ Friday no tariki 25 na Saturday tariki 26 kũrĩa Gĩthũngũri Stadium. Ndũkanatĩre. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩ nda ya mami, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami, nĩma wĩ Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 811 star 227 hash wĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Siraeli sindonyo, Siraeli sindonyo, Wadieko, Unja, Otobeto. Tũragĩtagwo thata, rĩu nĩ ithuĩ tũrongithia ciana. Barĩa gũkũngũiya gĩũka live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place fourth floor. Ndogana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ. Karibu sana, nĩ tũkwendete mũno mweroreri wa Kameme TV, tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe, na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe, tũkagoca Ngai hamwe, tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tũkariganĩrwo nĩ stress, tũkariganĩrwo nĩ monene na nyinyi witũ. Ngai wewe mwaki umaga mwaki. Na he rwĩmbo ngũgũthakĩra haha. Yes. Rwa mũirĩtu ũinaga wega mũno. Ĩĩ. Wetagwo atĩa? Normally kwĩlolela, normally kwĩlolela. Magegele. Magegele. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ, ngĩrwo kwĩ Ngai Ithe, Mwana na Roho Mũtheru. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ Ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro ũkĩaga kũinũkia kĩndũ Amen. reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Oya, ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria tũthiĩte wega mũno makĩria nĩ thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na gũgĩcira na tugaga kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Tuiga nĩ noru ningĩ tũtina kwĩra ũkanore kahiũ nĩ tondũ ndithemba ĩkĩrĩ o kũraihu. Twakwĩra nĩ ũnorithĩtie yo ũthiĩ ũrore ĩngĩ ũrĩa ũngĩnoranorithia kidogo. Reke nyambe nengerane mbeca na nĩgetha tũinĩkĩrĩrie ndereti itũ ũmũthĩ kũhĩtũkĩra star 283 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, box nĩ ithathatũ, na nĩgetha ngũne mbeca. Wĩtagwo atĩa ngwĩte? Nataka mchindi wa dakika huyu. Jane Gathoni, namba yake arigĩtie na 118. Gathoni, Ĩĩ, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kabati. Nĩ atĩa wĩkaga kũu kana nĩ gũciarĩrwo kũu? Aca, gũkũ njũkĩte biacara, nyendagia ka green grocer. Oh. Ĩni, wacagũra box ĩrĩkũ? Nĩ ndacagũra box namba 1. Ũkũigĩrĩire kĩ? 199. Wona kĩ? Niĩ ndona 33,000. Ah, wĩ mbere hau. Niĩ ndĩ mbere mũno na tondũ nĩcio cianjũkĩria thaa ici. Ah, niĩ ndagĩkena. Ĩĩ, mũno ma, ona niĩ ngenete ĩ Ngai. Thengiũ. Ma thengiũ ma. 33,000. Ĩni, Ah, wĩ mbere. Ndĩ mbere mũno ma ta Thengiũ. mũhuko No wa wega ũcio nĩ Gathoni na ekũrĩa Mũrang'a gwa Itang'a nĩ ona 33,000. Tũcoke Nyairobi tũinĩkĩrĩrie ndereti ĩno na ndĩrenda hatarĩ kũrĩa marĩgu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Mheshimiwa, ndĩrarĩ na mũtongoria ũmwe kuma mwena wa Kiambu hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maracacire. Ndĩra aranjĩra korwo arĩa marĩ kuo mbere nĩ makĩte mathukuru matingĩraka thukuru ũmũthĩ, korwo arĩa marĩ kuo nĩ makĩte mathibitarĩ gũtingĩrakwo thibitarĩ ũmũthĩ. Nĩ atĩa mũreka Nyandarua? Ah, thengiũ Maina, tondũ ngwenda kwenda gũkwĩra Nyandarua ũndũ wĩgiĩ mathukuru. Nĩ nyamũ citũ ta county governments rĩ, yarĩ childhood education. ECD. ECDs, tondũ ici ingĩ ikĩrĩ national government ciĩna mũjumbe. Hĩndĩ ĩrĩa twathurirwo kana hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ndĩ ndĩ mbunge, rĩrĩa kũrĩ specifically ward yakwa, nĩ tũkoretwo tũgĩciria mũno ũhoro wa kũgũra mĩgũnda ya ECD, tondũ ngorora ta Njambini Primary harĩa ĩrĩ kana nĩkuo ndathomagĩra, ũcoke ũthiĩ he mũndũ handũ ta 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 Kabongo nĩ haraihu mũno, it's about 1.5 kilometer. Andũ acio ũngĩaga kũmagũrĩra mũgũnda ciana icio itige gũthiaga rũgendo rũu rũnene, nĩ mekũmenya thĩna mũingĩ mũno. Koguo hau Kabongo hau ndĩragũrire mũgũnda tũrenda kũrĩha. Ũthiĩ handũ hetagwo harĩa hahorio, handũ tũragũrire mũgũnda na twaka kĩrathi. Handũ hetagwo Bethsaida tũgũrĩte mũgũnda tũgaka kĩrathi, rĩu tũrenda kũmakĩra cioro. Handũ hetagwo haka harĩa ha Eddie, handũ twagũrire mũgũnda wa ECD ĩka 2 na tũraka kĩrathi, rĩu tũrenda kũmenjera maĩ mĩgũnda ĩyo. Reke tuge wodi ĩyo yakwa ĩhana rĩ, nĩ tũgũrĩte mĩgũnda mĩingĩ mũno tondũ tũrona future mĩgũnda ĩyo ndĩkoneka. And those are some of the programs. Na nĩ waigua mbeca ici Maina nĩ tũraheo tũraheo kuma national government. Na nĩ ngwĩrire tondũ ũngĩthiĩ against the law, ũrerwo 70% ithiĩ recurrent expenditure, nacio ici 30% ithiĩ kĩ development. Na ti kuga atĩ ndũngĩongerera 30% ithiĩ nginya 40, nĩ ũgũtwara na nĩkĩo tũkuga ũhoro wa gatiba yugĩte maximum rĩ, minimum nĩ 15%. Koguo mũndũ wĩna mũtwe mwega yurũ kũmũtwara nginya 40 okorwo wĩna goodwill, nĩguo kwendaga kuga maũndũ mathĩna macio twĩnamo tũtingĩ namo. Ona rĩu ĩno ya kaunti rĩ, nĩ tũramĩongongereire ta Nyandarua ĩkĩrwo 34% kuma ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho nĩ PFM Act. Ngakiuga atĩrĩ Maina, tũngĩakũra matũra maitũ ũrĩa mahana rĩ, na tũmakũrie, tondũ kwĩ ciana igoka na nĩ magatũragia atĩrĩ, rĩrĩa mwarĩ kuo inyuĩ mwekire atĩa? Mĩgũnda yagĩrĩ mwarigie kũgũra mĩgũnda ĩyo nĩkĩ? Nĩgetha tuone mĩgũnda ya mĩingĩ ya mũingĩ ya ciana citũ ikuhĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ mathomo na maũndũ macio mangĩ to macio Maina. Ona barabara nĩ tũrageria gũthondeka. Nĩ barabara cia Nyandarua ikoragwo ciĩ na thĩna mũingĩ nĩ wa soil texture. Tĩri wakwa nĩ mũru mũno na no ndagĩka ĩno kwĩna mbura nene mũno, nĩ njũĩ nĩ ĩthũkĩtie certain percentage ya barabara. Nĩ tũrageria gwĩkĩra mbeca budget-inĩ, o ta rĩu twĩna mbia budget-inĩ cia gũthondeka barabara iria tũrona ciĩna mathĩna. Na nĩ tũgũthondeka tondũ twĩna mbeca irĩkũ iria nini twĩ nacio. Na nĩkĩo ũraigua kwĩna mbara ya national government na county government na mbeca ici cia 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 kera iria tũrauga irarĩrwo nĩ ambunge na ũkĩũria atĩ Maina Maina akorwo arenda gũteithia Wanjikũ rĩ, tũtige gũtinda tũkiuga atĩ nĩ cia national kana cia county. Mbeca ũragire cio nĩ gavana nĩkĩ? Tondũ nĩwe ũkĩrĩ hakuhĩ na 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 ward icio aragĩthondeka anengerwo mbeca icio arute wĩra rĩ, mwacirũgamia ciake ta njumbe okorwo mwĩna goodwill. Na niĩ ndierwo ndeherwo tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ wa oversight na registration na representation. Mũjumbe rĩ, wĩra wake nĩ wa representation na nĩguo ũraigua makĩrwo nĩ Raila, ti gwaka irathi, ti gwaka barabara, tondũ mariganĩirwo wĩra wao nĩ ũrĩkũ wa oversight, registration na, na oversight. Magĩciria wĩra wao nĩ wa gwaka barabara. And that's how they are. The CDF. Na nĩkĩo niĩ nginya igoti, Bwana Maina, nĩ racikirabire CDF. No bado bado kũrĩ ona mbara kũrĩa bunge. Waigua? Atĩ wona weherio nĩ tũgwĩka ũũ. Tondũ marekanda gũthiriten ona thirikari kana mũingĩ atĩ mweka ũũ tũtigwĩka ũũ. Na kaunti kũimwo ningĩ mbeca Maina. Ona national government. Kaĩ matangĩgeria mbeca icio tũretia cia development igakinya kwa mahinda marĩa magĩrĩire. Okay, thank you. Nĩgetha andũ aitũ mahote gũkũra na tũthiĩ na mbere. Aya, nĩ wega. Mwacitaki, ta reke ngũhe ndagĩka ĩmwe kuga atĩa tondũ mathaa makwa nĩ mainĩkĩrĩria. Nĩ nguga atĩrĩrĩ, nona ũguo aria wa mũgwetera cia Nyandarua aria ahoreire, ũguo nĩguo ingĩenda debate ĩkorwo. Na nĩ kwĩna kaũndũ wa noti nĩ mũndũ wa Njabinĩ, nĩ tũgwĩka, nĩ tũtengete, nĩ tũtengete gwakinya nĩ gwake. No, no, no. That Nĩ wanyita? It Nĩ is the tũkũga- budget. koguo Maina, ĩna ĩ budget-inĩ. Niĩ Maina ta mũthikĩrie. Akĩnjĩra Ndenda Ndenda akĩnjĩra rĩ, thikĩrĩria. Nĩekũrĩkia araiga ci budget-inĩ, koguo mĩaka 20 Njabinĩ mathikanga matirĩ magĩkũra ũndũ, na tondũ wa rĩrĩ Njabinĩ na hau nĩ ngũcoka tondũ mũtũrĩtio na emotions ya kwĩrwo ũrĩa mũrenda kũigua, no mũtirĩ mweyũria atĩ mũndũ ũyũ tũmũcagũrĩte mĩaka 20, mĩaka 20 ĩ no gũtwĩra ci budget-inĩ, ci budget-inĩ. Ũngĩũria MCA wa Kiambu oke haha, kana niĩ ingĩũria ndarĩ MCA ũnjũrie ũrĩa njĩkĩte cina fingertips-inĩ wa Njabinĩ nĩ kũrĩa gwitũ, nĩ agũtwĩra twakĩte thoko, twakĩte irathi, na irathi ici ci haha na haha na ithano na au ti ũhoro wa bara ĩ Nyandarua nĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo Embassy. No mũhaka ũgoka ũrĩa wona akirĩte ahorerete, tondũ nĩ aramenya gũtirĩ ũndũ ekĩte, tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ mandate yake nĩ gũka kũmenererithĩria nĩgetha Wanjikũ, tondũ arenda kũigua ũrĩa arenda kũigua ĩ, nĩkĩo atangĩhota kũ pinpoint aige atĩrĩ, in the first assembly nĩ ndekire ũũ, ngĩka ũũ, ndĩroka ndĩrarĩkia ndĩreka ũũ na ũũ na ũũ. Koguo mĩaka 20 ĩ, mũndũ wa Njabinĩ nĩ gũte ũtete na gũgĩkinya 2027 ĩ, Maina. cenjania thabu, cenjia kĩrĩa, cenjia cabaci, garũa cabaci, wagarũa cabaci ĩ, nĩ ũgũkorwo ũteithĩkĩte, tondũ angĩkorwo aya nĩo mũtũmaga kũrĩa bunge ĩ Maina, Maina, magũtũma. tathikĩrĩria. Aya, ndagĩka ĩmwe tu. Wambere niĩ ndiũkire heko kana kũrĩa gũtarĩ. Ndũngĩthuura andũ mĩaka 20 ũtarĩ na hakiri. Na nĩ kura. Nĩ kwenda mahurie mena UDA na Jubilee. Nĩ bara itakĩte. Nĩ irathi itakĩte. Niĩ ndiendaga kũrĩa maũndũ nonsense. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ Maina wĩra wa wĩ Njabini ndingĩtangatha ũrĩa njĩkĩte. But I've done. Njabini is one of the model county wards in the county. No ndũgĩthiĩ ũka ũgĩkĩra andũ njakĩte nginya thoko icio marauga. Icio arenda gũtwĩra. Ndĩrenda kuga atĩ Maina. Reke tũkorwo twĩ very sober. Na tuoke haha kwanjia atĩ gũthondeka atĩ tũgathĩrie kĩrĩa gũtarĩ. SHA mũndũ wa Kenya ti wa Njabini Kenya SHA hatirĩ, hakuna SHA. Icio nĩ housing, icio nĩ nyũmba irakwo. Mũndũ mũthikĩrĩria, reke Maina mũthikĩrĩria, cuma irakwo ndĩna Nairobi. second rĩu 30 tu. Twerirwo twakĩrwo nyũmba, Nĩngũhorio. cuma igĩragwo Nairobi, thimiti ũkorwo Nairobi, ĩgatwarwo engineer handũ ha igũrũ kũu roko mũndũ wa kũu ateithĩke, tondũ this is a syndicate ya kũiya mbia cia thirikari. Maina, ĩyo nĩ NHIF nĩ yacenjirio, yatuirwo SHA, anga ndũĩ ndĩrarĩha thibitarĩ. Kĩrĩa ingĩũria thirikari ya Kenya Kwanza, na mũno mũno mũthuri ta ũyũ, tondũ thirikari-inĩ ĩno nĩ mũgĩkũyũ, athikĩrĩria andũ aitũ marauga, atĩgeria gũteithia andũ aitũ, geria gũteithia andũ na andũ a Njabinĩ. Ngwenda mũthiĩ mera gũtũnyitĩra na 2027 ndĩ mbunge ya Nairobi, National Assembly, nĩkuo ndorete. Inyuĩ mũranjĩrire thiĩ kuo, anyita ũũ nĩ agũire ndaikara kũu kwa Ruto. Mena Ruto. No ndarũgamĩte. Thank you mũno. Niĩ ndiarũgamĩte. Tondũ nĩ angĩkorwo tũrĩciraga na andũ aya ĩ. Tũke rĩu thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, no mũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũrugaga. By the way, ũmũthĩ no ndĩkĩra nguo ya kũruga, ĩtagwo atĩa ĩyo afro? Nĩ ya afro ya kũruga. Okay, o ũrĩa ĩtagwo, no ndĩkĩmĩharũkia.